wĩiguire wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa ya mwanya, ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Kuhe mwana waku muthingi murumu nikio kiheo kia bata muturire-ini. Ahadi School Joska ni thukuru wina muthingi mwega wa mathomo na thukuru uria urarumirira mutaratara wa Competency Based Curriculum niyo CBC. Oguo gutigirira mathomo ma mwana waku ni mabacirire. Twina irathi ciothe kuma playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6 na junior secondary school. Niguo gutigirira ni turaheana mathomo makinyaniru kuri aruto itu. Twina laboratory, computer lab, irathi ciraiganira ciana gutari kuhihinyana, mugunda wa guthomera, ureithia wa nguku, riko, dormitories cia anake na cia airitu. Nige twi equipped wega ni undu wa junior secondary school. Oho arimu aitu mena gwa kurara thukuru-ini. Woyani wa junior secondary school no urathie na mbere. Ungenda kwaraniria na ithui hura 0718 573 533 kana 0706 002338. Ahadi School Joska, passing on the baton of knowledge. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gusubscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Farothi wa Thayo TV, hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagate-ini ka lifetime membership, Farothi TV Partners na Farothi TV Diehards. Farothi TV, wega we murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gusubscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Farothi wa Thayo TV, hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagate-ini ka lifetime membership, Farothi TV Partners na Farothi TV Diehards. Farothi TV. Nihagie na mundu ungitumura kanua gake atugeria Ngai, tondu ni Ngai wa mahinda mothe. Owe Ngai irima-ini, nowe Ngai mĩkuru-inĩ, Ngai hĩndĩ ya bũthi, nowe Ngai kwĩna ng'aragu, riũa rĩare, mbura yure, maũndũ magĩrĩre kana mage kwagĩrĩra, hĩndĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ona hĩndĩ ya ndwari, egũtũũra Ngai. Nĩatũgĩrio mũthamaki mũnene, nĩatũgĩrio, nĩambarario, nĩamu nowe wiki wagĩrĩire, nowe wiki egũtũũra arĩ Ngai. Mũndũ nĩamũthathaie. Hallelujah. Oh.
Mwathani nĩ tũrakenio nĩwe, nĩ tũragucokeria ngatho, nĩ tũrakwambarĩria nĩ tondũ wega waku, nĩ tondũ ũhoti waku no wothondekete mũthenya ũngĩ wa Thursday nĩgetha Mwathani ngoro ciaku cia andũ cikũigue na ciigue ngoro yaku Baba, maigue meciria maku na wendo waku, na tondũ mũthamaki ũtingĩhota ũndũ ona gũtarĩ hamwe nawe. Korona tonua twito Mwathani, we nĩ weranire mũthamaki atĩ nĩ ũgatũhe tũnua nĩgetha twarie na nĩ ũgatũhe ũũgĩ nĩgetha twarie. Tũtikwenda kwaria mũthamaki ũrĩa tu tũĩ na ũmenyi witũ, twenda kwaria tu meciria maku, twenda kwaria ũguũrio waku. Nĩ tũmenya mũthamaki ndũrĩ wagomithania andũ aku ũguo to hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ twenda gũtangatha mũthamaki kũrĩ andũ maracenjio ũmũthĩ, twenda gũtangatha mũthamaki kũrĩ andũ marahonoka mũthenya ũmũthĩ, twenda gũtangatha mũthamaki kũrĩ andũ marohorwo, kũrĩ andũ mũthamaki biacara cio iratherema, kũrĩ andũ mũthamaki Jehova megũthira mara ũkũmenya na gũtaũkwo makĩria, tondũ we Ngai ũtwendete na we Ngai ũtwĩciragia. Awe twenda gũtangatha atĩ rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte wega waku, tũrĩ mũthamaki itu rĩa wega waku, tũrĩ mũthamaki rũhuho rwa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twandĩkĩra mũthamaki atĩ nĩ gũkorwo na manifestation of your presence. Mwathani hinya waku ũiguĩke, reke kiugo gĩaku tũgĩkĩaria andũ mũthamaki manjie gũkorwo, arĩa mataragia manjie kwaria, arĩa mataigua manjie kũigua, arĩa mena moruo manjie gũthiĩ, arĩa mena ironda itahonaga mũthamaki cia ndĩra cianjie gũthiĩ, arĩa mũthamaki mena maũndũ ma gĩbamĩrĩ, arĩa mũthamaki magiyĩtwo nĩ mĩeri yaririo nĩ Jehova Ngai matena ũguũrio nginya waku magĩe na ũguũrio, arĩa matataũkĩtwo nĩwe makũmenya makĩria nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Awe nĩ twakirie mĩbango yothe ya mũcukani, nĩ twatangatha mũthamaki mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya Jehova ũreka maũndũ manene. Twandĩkĩra mũthamaki rĩrĩa rĩiyũrĩte mwaki waku, twatangatha studio na mũthamaki watho atĩ nĩ kabĩtwo nĩ wega waku na ũtugi waku, tũgũtĩĩa tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũreka maũndũ manene na nĩ ũregociria thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoyo na twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya oro mũthenya wa Thursday mũthenya tarĩki 9 March 2023. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ twacererwo kidogo, tũkaga kwambĩrĩria thaa thita na rĩmwe nĩ ngoragwo nĩ acirika angĩ twakĩambĩrĩria ibada ya gatene. Na rĩu koguo twacererwo tũgĩcugurikĩra o ũmwe wanyu ũgũbataire gũcugurikĩrwo, na koguo twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũkaha nĩ ũndũ wa ngoro ĩwe mwe. Na rĩu ngoro ĩmwe ngĩkoya gĩthĩna ya mũndũ ũratwĩrorera haha kana mũndũ ũtũrũmagĩrĩra tũtingĩigua tũrĩ akenu, na nĩkĩo twamba gũcugurikĩra ngoro ĩwe mwe na harĩa ĩrĩ. By the way, nĩ njũĩ nĩ aigua wega rĩu koguo na nĩ ngwĩra mũtungatĩri ministry ĩrĩa ndĩna wanga nĩ nditũ, nĩ nditũ mũno. Ndona rĩu gani gũcoka kĩrathi nĩ mũrabatara kũhoera mũno. Rũrĩ ndakana rũrũ mũtangatho wĩ kansora. Rĩu tarĩ imagine mũndũ aregeire gwakwa wabici no kũrĩra ararĩra ri. Bae ndakora akĩrĩra. No ene ni anja ngeririo ime ndaroima ithana. Bae na umuthi kwaja ukinyite tene. Ngeririo ime ndarauma no kũrĩra ararĩra nĩ mama maũndũ marĩa maratũmarĩre nĩ maũndũ mena kĩhoto. Na nĩ maũndũ agereire party ya mo nĩ rejection kwĩmena akaigua ndarabatara gũtũra. Tutari kũrĩ uri na mũndũ mangĩhĩtũkĩire mana kũrĩa na barothi ndĩamenya kwĩna andũ nginya thaa ici tũkĩaria haha megũteithio nginya nĩ Ngai tondũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ahĩtũkĩire kĩũndũ ndarehota gũkĩrekia he ũndũ wekirwo nĩ mũndũ ndĩrohota kũrekia ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa subconscious mind na ũndũ ũcio nĩ wakwa nĩ ũikaraga wa gũthumbũra rĩu nĩkĩo maũndũ matamaci maragerera rĩu koguo ona tiga ũgũkinyĩte rĩ he hangĩ na rĩu haha batara mahoya na ti ma mũndũ wa kawaida mabatara mahoya mena authority nigetha agĩe na thayũ ahote kũinũka na nĩ njũĩ nĩ tũkũrehe ũhoro wake haha maũndũ mũcio kĩrĩa kĩratũma emene mũno nĩ tondũ ndathomire koguo ndangĩona wĩra tondũ ndathomire atĩ ona ngĩrwo ndĩke rĩtwa rĩake harĩa gate-inĩ nĩ ingĩra ndangĩhota kwandĩka ona kũheana rũni rwake nĩaiguire kwĩ document mũndũ acaina gũkũ atanaingĩra rĩera-inĩ arĩ gũka ngacaina atĩa barothi he statement wagũtete ndangĩka atĩa ndangĩhota kwandĩka rĩtwa rĩake ndangĩona nginya wĩra ta ndathomire barothi thaa ici nĩ andũ igana megũkũ thaa ici matathomire nĩ millionaires na ingĩ ningĩ mũrata wakwa nĩ billionaire na ndaingĩrire kĩrathi koguo ndĩuga atĩ andũ matibatiĩ gũthoma no ndenda kuuga atĩrĩrĩ ndũkeire tondũ ndathomire tondũ Ngai no ambĩrĩrio hau ũrĩ no na hau ũrĩ Ngai no ambĩrĩrio hau rĩu arambũrĩmwe aciari ake tondũ nĩo magiragia nginya one wĩra tondũ rĩu rĩ ndehota kwandĩka rĩtwa rĩake nĩ atĩtwo tungata-inĩ wa ũhunjia na kĩ no athomeirwo Bible nĩ mwana wake koguo maũndũ macio matukania hakiri-inĩ ciake ararĩra maithori ũguo wabici ngarigwo rĩu gwĩka atĩa niĩ bũrũri no mekũya andũ thaa ici mataũraga Bible matarĩ athomo
Tado gotora Bible number 1 urafuta kunyitana na Jesu. Ketwa bili hago. Ufuti kunyitana na Jesu. Then number 2 need the grace of revelation. He grace ge yaharurukagia. Grace yo fraud ge yegi ko harurukeria. Orathomaga mandiko. Uhata ko mataro na jirege ndo makarigo neki. No hena grace ya haruka ya gotora mandiko. Niko grace ya revelation. Na genya genya no kugure genya biashara no kuruta. Yes, kata hire je ko biashara idea. Yore gwika. Hede ya athi kunyithia ngombe haria mai. Cia mitaga hede yo agacigirira branches iria experience gituko senje ya hoiti uguo. Na agitherema muno. Ku ngai no kuhe idea. No mothe fraudi ona to ginya mundu andiko. Na ni ndi mwiro wa fraudi. We ni wandikitwo. Mothe no wandikanaga. Eko tuigo wandikitwo ndungiandikanaga. So meaning to ginya wandiko ona no ige biashara yaku. Na no to ginya tukate no weke ati ona no utheremere ginya kambuni yaku. Fraudi ni njoya ndo matari athomu muthi. Ona to ginya magoko fraudi naiguita. No mandikite andu athomu. Niki ni tandu ungitikia wanjiririe kuma hau no uthie ki. Tandu ungitora wetekagiria past yaku. Na nikio mandiko maugite. Ungigathie fatathika. Mandiko maugite ngai netikagiria ndu ucio ndukanetikire past yaku ethukie future yaku. Kana no wekirwo ndu kandu othomi anjiririe hau wamenyera. Start from there. Etikirie ngai. Okay. Yes. Ndu ucio niguo atuma tucererwo haha guka haha ni tondu riu hiria gwakiritu handa kugina kenjite reverend akihoro hiye. Tondu tuingira show tucoka kuma hau tukio ikinya na teithia kumuteithia ni junior guthoma tugukire na ginya ngumbaru na ni gugiteko through nigetha ona akiruta biashara ciake na kiri kana ona wira uri hiya ngikiona ri akorwo kihota maybe gweka tondu tuiganona na Ngai ni mwehokeku iguru ria maundu mothe no ni twagiuka ni undu waku thengiu muno kuri na megutwetereire handu na makiuga woi tukurorete hakuhi tuthie toro ni ria muikarire nituoka na tuoka na thayu muingi muno makiria tui tayari ni njukuri andu maramakagio ni maundu maria maronaga kuri social media tukumwira mutikamake no twamwirite ni maroka ndakwirite horo wa kiroto ndarotire ngari iria yakwa ekehea actually yatogaga thiini wajiri yatogaga nginya thiini haria ndathire gucomoka ri ngicigike kiroto gigithira ndoka ngikwira undaurire no gitoiga muno kuyo ni gutawira muthenya ucio ndoniro akindaurire na ukije ni bara thiini wa ministry kuko ona maundu macio mothe makihana na ni njuri kirikira andu mari oni kitara yatogaga thiini kuni bara ya githiini that is it andu mari oni kitararagia yari tikana kiroto kire na nikitwiragwo warota hoya ikaja kuko tikuga bara itiguka na itinge kunina na tiguo te matharaita matire harageria mare haragerio no matire kuhotaga exactly does it na igwa kweja gwira ya guthirwo oitawa koja ni itawa rire ya murika hoteli enge uria ya guthitwo itawa mundu fulani ugike same na no itawa rire kuonagia kiria that is it riko guo mutiga makagene maundu maige no ngumwira atiriri rumagirira uria murerwo haha na muno makiria warota kiroto ndugake assume if I assumed maybe bare ngirari na makiria no tu ni ndamenyaga ni guka ndiramakaga ona ndie ndagwa thayo muthenya no mwe kana ngagatoro aca from the heno ndirataranagiria wa mutumira otiri kiroto arota kiroto ati mundu okite akamuruta nyama ciothe cia maguru agatigwo tuhindi tutheri no ni kiroto arota eno me kuma muthenya uyu ungi mutumia ucio njire kumana nyama akigeiro nda sikerete miaka iri ciaona thibitari matinoga ni kithina no ni kiroto kiruto nyama so meaning oti murimu ni nyama cia kiseiro thini wa thia kiroho na cio thini wa thia kiroho we mwenyewe ikora uda na nyama eno mutumia ucio kanitha arokire Frodi no weteki mutumia ucio twamuhoera irondo ici irahonire within 2 days iracokana niki tandu arutirwo ki koguo ho no orote undu ona igori mwana waku no assume mwana ucio ri donati akiona mutino wiciri no kiroto ngeira ku niguru getho muhoere ano otogethii na fio kagwa kana otorote toroma visa ndio ndamahe example ya giakwa na ni thikiriria Thursday by the way tugicokia kiroto giakwa koje tutaurire na njaro ndu matamenyire tukiari horo wa ngari no hotwa gitaurire na matiamenyire no ni mekugo Thursday iria ngingiuri na tiete ndiramenyaga ni gukumira bara no I knew kidi ndarotire no kijire ni ministry me I knew I was prepared tondu kiroto giukaga gukuhaririria na no we ni ukoretwo gira bara nyingi ngai akuotanira we na ugirora bara cia kwari tiete ndimenyaga ni iroka ni ngoragwo ngimenya no ni ngo ngimenya itingenina because no ngimenya kuruta wira waku straight na utongoretio ni ngai uria wagwitire hekigo Mr. Maina atinda agicokera ndamurire nderire ngai arute wira wakwa ndute wake
koguo ukiruta wira wake ri akonde aruta wake uria kwagiriire bara yoka ri ni bataire kurwa ona bara no mwathani uturwa ni amirwe twaranire mundu aruta wori ungi that is it yes ena he mundu ahuri ndimu mandi akije mwana itu ina thayo ngimwoni ndi ni migunda ndirendia konza na ndio mahau ngithie ngiria wega ngihuna ngina ngiona toro muthenya na ngithie bathi furudi kwa matoro isho ino no rune maramenyire isho ino na ngithie nginya bathi hwaini nginuka wega ndina thayo yes na ndio ngade gwire menyera gwika undu uria kwagiriire nigetha ona mukuhuri ndakona ha gukuhurira yes riu ni ngwenda gukiaria hau tondu ukiri wa shirika matwirораgira riu ri muthe ndigukeri go save time na ihenya muno makiria ngomba gutuma haria thi uhinye subscribe nigetha uturumagire no wonage notification citu ciothe kuguthie hau thi make sure wa subscribe uhinye notification bell ucoke hau kando ni ukuona handu haretwo join ri ukuingira utuike member witu no utuike lifetime member Farodhi TV partner kana utuike Farodhi TV diehard utuike mu member kugo no wingire hau uriki utuika mu member ugithie kuria YouTube ni ukona hena YouTube channel twahingurire reto Farodhi YouTube Shorts ino ni yakiria giothe kiana kuhetuka kwina mundu maingi muno twana aria haha tariu ringi ukondo arumeire Thursday wari wira no hena maundu specific ungiendia kuigwa Thursday turathie tukamarenga mema ndagika ta 10 kana 20 twagwikirira hau wa mathie mothe ri ukahota kumenya kiria twaragiriria Thursday na ne mundu maingi muno marekirwo thini wa channel yo producer ni gutwikirira kindu gigwitwo link yo hau ya Farodhi YouTube Shorts koguo mundu agiingira hau ni akuhota gukorwo akimeromerera hau ha Farodhi YouTube Shorts o make sure no wa subscribe nigetha urumirire maundu maria magukoma gikirwo hau nijo ni gukona Alfred tukirikiriria ni undu wa kindu gigwitwo kuria Konza City na gatheti ya muthenya wa ira ya Business Daily ino horo wa Konza City nijo icio ni tureciaria tukirikiriria nigetha tukiari horo wigie Sinai Gardens Konza andu mamenya nikiturari horo wakio ica ikuini kura Higuru University it's now on record ira ndetaka Kaist University gatheti-ini na niko kuonge mathomera tukirikiriria one of the best project mu Kenya thaisha ngigithia tari na wasiwasi na tari na guoya ni weretwo Sinai Gardens Konza na no wega nguririkanie mwiroreri ati project yo atigetie broti nini muno makirinde shi tutigetie broti less than 40 ile turendia shilingi milioni 1 cash na shilingi milioni 1 na ngiri 50 na installment ile dakika 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport ile dakika 10 kuma Machakos Junction ile dakika 2 kuma Konza International Techno City kuma Mombasa Road hali ali guko project ini no ne mita 800 project ino ni very prime ina title na urendelio ni Hakalu Company Limited wona wagura broti gire twara kwa discount ya shilingi 1,000 na aria maragurire Pinnacle Gardens cihakanete oguo na already andu apina kumena title ona wera gura Sinai ciena title na wagurire Konza 1 na 2 wena title kugu maundu macio mothe makome mega goda okay inbox 0798008008 wojetie mafu wegire kanyama hau andu reingi maragura igiri na nejo tukirikiriria tafarero nigukura kirekera tuma mundu agure cia igiri na ona ni nderio mu Pinnacle na ni ndikiriona igiri ko nigukura gitumi gia kugura broti igiri haha tondu ti hando o uguo ti hando hothio ati ti hando o uguo ngigiria ati na kubahatisha hapana kogo 0798008008 uka inbox nigetha orocokoro ni mwega na gwikiria mafu na wona wikiria mafu cagura oya tondu tutigukona project ingi guku Konza kogo ino wa miss ni ukerira mai marekirwo wiki ino kogo by Monday ni ukuona tawa iguru ya mawe kogo no hote ginya gwaka na maundu maria mangi mothe ni ngurikiria hau no ndikiririe na kahua ke haha getagwo K2U coffee instant K2U instant coffee kahua kega muno makiria na gathondekaga mahindi gakongerera mwiri hinya gathondeka ngothi gakeheria toxins gagakuninira kunogerera gagathambia thakame gatakate kama maundu mangi maingi kahua gaka no ukone haria hothe ungienda to ni karekwo delivery within Nairobi na nja wa Nairobi ungikenda karedio 2,500 ni sachets 20 na namba ya thimu ni 0722687519 0722687519 roshokoro ni mwega karibu sana Reverend. Thank you Farodhi. Yes. Muthe ni toka na muthe ndeharirie kwaria. Niguo. No muthe Farodhi kuigwa ndeharirie kwaria ni ngwaria. In fact ngwaria no munyiga tiri ha studio.
Nwe harinya kwaria. Umuthi ndenda kwaria. Ko ona mai tuigirwo maingi ha. Mai hane to kunywa mai ha ko. Ndio nitona andu mateithike na andu mohige. Taro Frodi kwena andu mamenyete after kuri horo ido tukero matarahuthiria iroto ringi na makamenya ugurio wa iroto. Na koguo nikio twi haha nigetha tumateithie tumakinyukithie. Na Frodi ngai andirie muthenya kwaria maundu maingi muno. No ni goda kwajeria Frodi na iroto cia iria orotaga he mundu ratharia nawe kana mwenda gukuhuthira utuku. Urona thiini wa kiroto ndura have sex ino dream kana mundu ra ukis kiroto-ini kana mundu nginya ora kuha kiroto-ini njoke Frodi ndikiririe no horo anyoni tona cio ni cia bata muno na ikohe area very sensitive Frodi ni area no na kire tumanyanjiririe handu akwanjira nyoni nyaririe haha to ni wa bata muno ni thandu kwina andu ingi tha ici mundu maria maragerera ni yo tuyo magereire no wamenya horo iroto ici ni guteithika na Frodi tugaga atiriri andu Ngai mora ni kwaga umenyo na kire tumite andu ingi mahingicu ni kwaga guthoma nginya Bible andu ingi mahingicu makao Bible Frodi ndongithomaga verse kamwe arafu aje gutarĩria verse kamwe asa nyoni group iki andu angi funny mari andu mathomaga ikundi kana understand Bible ndirabatara ku understand Bible Tena ngikuwa understand Bible tena nginya menya maundu ire nginya understand Bible nginya menyithanie atukire niwe kono keruta magongona muno no nginya rute magongona asa Ngai no henaga ogurio na Frodi ndetwaje iroto ici na nyamba hendo mukana taro hane ni harito muno kadu thombe Deuteronomy kadu Deuteronomy kadu je gucokeria mathani twajire gucokeria mathani aya alizo beni kali ukigeitheka muno na kiroto giakwa ni akunjira thutha uyu twarikia okay sawa akaliza Hamza ga Frodi rogeri ne ka intercessors yale marakuhoera Ngai kwajari ni muno so aya karamu gaku nigetha tondeke ndeme hena andu mekomakia andu Frodi na he maundu mekomakia andu hanini no tutirahunjia nigetha umake turahunjia nigetha tuguteithie nigetha uteithike yes tucokerie mathani cigana 23 mweri wa 10 no 11 mweri wa 10 kungikagia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku soka ringi ko ha undu giukorwo tuku Frodi ati kemandika mwende undu giukorwo tuku ati ugethahu kungikagia mundu ona uriku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku ni akoima athie na kuu githaka-ini bari yengi ya kiraro na ndakanatonye kiraro-ini thiini no ni gugatuika atiri ati hwaini wakinya mundu ucio ethambe na mai na riua ria thua acoke atonye kiraro-ini so Frodi ndirenda kuingira hora maundu maria mekagwo no ndira kuonia atiriri he undu ungihanika utuku guthahie undu gumaratwira rĩu hau Frodi ndona igua ta hataririo wega ni undu uriku hanika utuku wa muthahia reke tone mandiko Leviticus 15 ni undu uriku hanika utuku wa guthahia maundu ma Halloween 15 wari kuria 16 yes rega atiriri na riri mundu no uri kwa ngiumwo ni hinya wa arumeri no muhaka ethambe mwiri wothe na mai ndika no igua ndika Frodi mugaga wet dreams mundu no nginya korona cio no igoro mandiko kirekano kirauga atia ati ungiumirwo ni hinya waku utuku no wathaha kandi kiroto-ini no wathaha na hau ni hothina Frodi ngoragwo na thina na masturbation hau ni thina tukoragwo na iroto ici urotaga ni wona na mundu kimuri na hinya wa kuuma na mandiko maruga ungikirwo uguo no athaha koguo Satan ni uyu uguo na nikio ngeregia ku defile andu ingi ugatua neno moga ketina thina ukerora mundu nginya video uguo na hinya wa kugaitika na video UK kana katana wewe guku na mandiko maruga ni athaha gathi yakiro ni gukuonia nikio marahoma ya Frodi moko mana andu tukumaingihite uguo incubus and succubus nikio marahinyiriria andu niki ni tandu we no wahingurire murango no ndi undu neno moa Frodi ni muno gukoragwo hinya wa kuritika oro uguo komete ni uguthaha thoma hau na riri mundu na uri kwa ngiumwo ni hinya wa arumeri no muhaka ethambe mwiri wothe na mai nake atinde na thahu nginya o hwaini nayo nguo iria yothe kana ruwa ruothe haria hangikorwo hagite hinya ucio wa arume no muhaka hathambio na mai nayo nguo ewe tinde ri na thahu nginya o hwaini ndika ndo Frodi koguo turo atiriri mandiko ni moy ni uthahaga utuku na mandiko masika matariria ni ati uthahaga na Frodi kiriria kwina iroto ikoraga andu actually almost karibu 99%
Tando kwenda tucikoraga mundu tuko ukio no murata waku mwere nake na no njuri ha hindi wingi rigi ex waku do break the soul tie no muone no me kwenda gukinyaga undu ukaw entertain ugatukatia ex ni ndai mono tando hero hoto taka the family spirit no family spirit ni ro hogeragia kuhana na mundu uyu no ihana na baruthi no ihana ni nani ona mundu ucio figa ya mundu ucio we sirio no ajiko ria mwere nake no tu ajiko ucio ni kiro hokera na guthukia muturu waku wa kihiko to ni gukonia maundu maria mahanikaga hindi warota okay have sex ino wakiroto he maundu ta mirongo iri mahanikaga no gya kwimenyera koraga undu ucio no athukia relationships yaku no athukia kihiko no agia na mirimu taramenye kuri hana tando we entertain kindu kiria ugiciria ni action ka kiroto-ini na ni hindi ni kiro kugiaga ginya ukarotaga ginya ukomaga na andu makuire urotaga ginya ngui ni uka kuhuthira utuku urotaga ginya nyoka ni uka kuhuthira utuku ici ni yoto na koguo tona atiriri hinya wa mundu ngiuma ni athahaga. That's it. No menya wa thahari brother have both physical and have spiritual koguo no hingora edowi na niko kuonia baruthi na niko ni andu ingi omothe nikigeto mana niko kira omotho homosexuality muno to niko kuonia ni uri haga marhoma ma komanda no tuku marhoma makomaga ndo tuku ni marhagwo ni gayism mundu uthio practice-aga gayism ni akomago nake tuku no muri wega ne okwira to ndi ndio ndarario hondo twariki nado maga kure ni ngo no ndoyo na nambe ngo ni atiriri handu mukujire muhujia ati marho no makoma na mondo tuko ni to kuona mande kutumereke thini wa Genesis kebiri datu ti turambiriria kebiri datu kebiri datu muharuwe munaigiri kebiri datu muharuwe munaigiri kebiri datu muharuwe munaigiri mothe bũrũri no nginya tũragĩa na marahoma marakiria nginya mahikiria andũ ũkona ndanda nĩ njega mũno nĩ ahikire we hoike nĩkĩo kĩmũhũthagĩra ũtukũ na mehe mũtumia ũramakirie mũno bũrũri arokire kuma Mombatha aranjĩra niĩ he mũndũ ũtũraga akoma na niĩ ũtukũ na to ũguo nginya ndĩragĩire nda yake na ndĩragĩire mwana na mwana ũcio nĩ okaga kuonga nĩkĩ na njĩra kuma hĩndĩ ĩyo nyondo ciakwa nĩ irarorire we thoma maandĩko macio na gwĩkinya atĩrĩ ati hindi iri andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri ariu a Ngai makiona ati airitu wa andu ni athaka tacokeri kia bũrũri nigetha tũtaũkwo wega ati na gwikinya atiri ati hindi iri andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri ariu a Ngai makiona ati airitu a andu ni athaka bũrũri no wegomenya ni amona airitu ni athaka ni aria Ngai amario kirekaniro kiria gikuru aria metagwo aria Ngai ti andu mari araika iga kanya mu hau bũrũri karia tuigaga hau tuthie ayufu amwe oya karamu twandike nigetha naji gutaria mundu maya unyite etandu kuma umuthe mundu matiga kugia ringi tutanoka nyoni na we mundu mobicanaga na moragie ni kuri mundu ikara haha ciuri cio gucokia tukamake ayufu emwe muharu ithathatu 16 rere kwe muthenya ariu a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani onake agithie hamwe na mariko mbere ya Jehova kogo meeting hiyo ndari gukoya iguru kogo ni haya mare twarie Ngai ni arika kogo hindi yothe mariko maragutaria Ngai kirikano kiria kururi kirikano kiria kiru ariu Ngai na ithue to mariko mugite twahonoka ari tutuago ariu Ngai ciana cia Ngai kogo in the New Testament now ni ithuaria Ngai but thino kirikano kiria kururi ari metagwaria Ngai ri ni arika kogo are marago to hari are thini wa Genesis datore ni aria Ngai ri kogo Ayubu ni datore te kwenda musamani wa aria Ngai ona ke Saitani agithie musamani ucio wari iguru na hone hago na thina aikono athie musamani iguru ya family meetings family gathering akija abere no wafanga gaiti haya thie chapter 2 verse number 1 Ayubu how are you 2 verse 1 ningi kwe muthenya ungi ariu a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova kogo to muthenya ucio kwena meeting ingi ona ke Saitani agithie hamwe nao ane athiangaga meeting cia iguru tire mwe kogo ndio menya bũrũri mofanga meeting na Wanyambura no mukore no wikarire gitige mutamakinyite ni nafanga meeting na mawai kogo Saitani no ke meeting hiyo nigetha mwathie na nikiona andu mabanga committee oraniria Saitani no kinya hau mukwaragia mukakwithana mukahigizana makiria Saitani ngogete meeting hiyo aikorira meeting cia ikutigo uguo no menya ni iguru we na process ya Ngai ni nyingi muno kundu kuu no ni arapia meeting ici ni athiaga koguo no wega menye Saitani urekaga koguo aria maretwo ndina icio hau ndenda gutarite aria metagwaria Ngai haya na ni araika so thomanike hau bũrũri nigetha andu amanyite wega ati ningi kwe muthenya ungi ariu a Ngai athire kurugama mbere ya Jehova ona ke Saitani agigithie hamwe nao kurugama mbere ya Jehova ari ku arafu na ke Jehova akiuria Saitani atiri umaku
ora tigana ku tutige kumenya kuri uma tuthi Ayubu 38 Job 38 muharu wa mugwanja Ayubu 38 verse 7 ajiri ida tono mugwanja nigera manyite the fruit ikahawaje kwandika tutie turajiriria ne twajiriria makinya maituge ciayo ri mahandirirwo kiini ni kikurari horo wa ubi aure tele foundation iria cia thiri ngai akiubari cieku no oi kureire kana no waigire ihiga riayo ria koine ihiga ria thiki umori ria koine ri no iri ha ni ngai woragia ciuria Ayubu eraga wihotore ujokerie ciuria hindi ria njata cia rucini ciainire o hamwe koguo ngai akiubari njata cia rucini ni njata cia rucini ni araika nukurikana Lucifer etagwatia njata ya rucini iguru na ariũ a Ngai othe magĩkĩanĩrĩra nĩ gũkena so ariũ a Ngai makĩanĩrĩra nĩ gũke koguo no tũragwo tũrahorera Ngai koguo ariũ a Ngai metagwo marĩ nĩ makenaga rĩ nĩkĩ Ngai akiuba koguo Ngai akiuba kwĩ mũndũ wambĩtwo aca koguo tũtingiuga ariũ a Ngai marĩ ciana cia Seth tondũ nĩguo andũ aingĩ mataũra theology tondũ already rĩ Ngai nĩatari haha ariũ a Ngai rĩ marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mbaga na already rĩ generation ya Seth ndĩarĩ kuo koguo ariũ a Ngai rĩ matiarĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ariũ a Ngai rĩ marĩ araika tondũ nĩo marĩ kuo hĩndĩ ĩyo Ngai mbaga na nĩ makenerũkaga Ngai akĩiga mĩthingi ya thĩ magakena in fact gũtuĩkaga backdrop ya igũrũ yarĩ wĩini atmosphere nikigora maita maingĩ tukihoya nitukenega atmosphere kale kanini kare gae nikega igũrũ nĩguo wekaga Ngai akiumba atmosphere rikana Ngai move na sound in fact no bahumuthuru wa Ngai yoka kwa kwa na sound higosende kwa na sound Ngai ni movaga movement of God experience ago nakyo nginya raisha nigetha igue Ngai ri nigetha guko kwa Ngai koko igũrũ ria keri etire muhuru wa kinanda kimura hura kinanda nigetha jigue Ngai tando voice moves in the sound na kigomuga wa Ngai koguo aria Ngai farothi mea atroni ha aria Ngai mari araika haya farothi tobe soke hare tamukamwe tugonete vasingi okiaberia hare wige karori haya soka rige hau tuma kebele thathatũ wekinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ andũ makĩingĩha gũkũ thĩ tondũ makĩetĩkire nginya nĩ kĩũĩ alafu na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ gũgĩciarwo airĩtu na to airĩtu maciarirwo mahanaga atĩa ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka koguo nĩ ariũ a Ngai makĩona airĩtu a andũ tondũ nĩ araikati andũ makĩona airĩtu a andũ nĩkĩ nĩ athaka alea no nĩ araika rĩku no nginya tume toni ariũ Ngai maretwo arika mari ariko mbego no nginya tutarĩrie na reke ambe tutarĩrie dige foundation njega nigetha gĩtarĩko mũhunjia andũ na tondũ nĩme yange megoka gũtũkora gatagatĩ mũge hatie foundation iyo tonie Bible teo nĩ ha acake tũmonie tũthiĩ Jude thathatũ Jude Jude na kũrĩa kĩrigania na Ezekiel kaena kũrĩa thutha Jude ikirigania tena na ona kuhudhuria Jude tukangangane the revelation ndio ndalo kulia Jude by the way wani revelation ile iyo hau koguo ndukungangana ndori hau ukorikana nĩ uri hau actually nĩ uri na revelation ino ita Judas ando hau bora gira cio nĩ Judas aya Jude na gode Judas okay aido wali thathatũ aya Jude wona ina page nĩ mwe tu nikita na gota chapter wali thathatũ alright riga atiriri na waraika waria mataigana gũkindĩria kuna araika arĩa mataigana gwĩka atĩa gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magĩtiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra rĩ nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka so koguo kwĩ araika matigire kũrĩa gwĩ kwao magĩũka araika acio nĩa no gũcũthĩrwo acio hau kĩanda rĩ hararigithĩirie na Sodom na Gomora tathiona hengendo tũtaga rĩrĩ baruthi the context hingũcũthĩrwo gũtwara Bible no nginya ngĩrwo the immediate context hau igũrũ ĩgũtaragĩria ũhoro wa kĩ kũu hatũrĩ ũhoro wa araika nĩgetha tũmenye marahithania na kĩrĩ vasi ya mũhũthũ nĩ gũkwĩra ĩrarigithĩria na kĩ Sodom na Gomora Sodom na Gomora nĩkĩ mekaga nĩ gũkomania andũ amwe haya rĩu araika aya tũrĩ matigire kĩrĩa gĩkĩa ũrĩa mabathiĩ gwĩka magĩũka haya coka rĩngĩ mũhari wa gatandatũ na araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao araika arĩa mataigana gũkindĩria no gũtiga magĩtiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra rĩ koguo kũrĩa maharũrũkio maikaraga magĩtiga nĩkĩ tondũ nĩ mokire kuona airĩtu marĩ athaka
nigetha matharie nao koguo ni gutiga matigire kuria kuri koguo araika maragwetwo haha ni Genesis reke tuone kana guo mariko matwire maroma mbere ma Petro. First Peter chapter number 3 verse 19. Chapter number 3. Yes. Verse number 19. Tuli oro iroto-ini. Tuli iroto-ini. Muhuji ndio kuthomithia Bible. Tutia thomithia Bible. Ati ru pastor thomithia. Omwe ndajirie guthoma. Maroma mbere ma Petro 3:19. Haya. Yes. Agithie ena muoyo ucio wa roho. Akihunjiria maroho maria matuire mohetwo. O maria maremire tene. Hĩndĩ Ngai ametereire akĩrirĩirie matuko-inĩ ma Nuhu rĩrĩa thabina yakagwo. Noiguo ahunjirie maroho marĩkũ maria mehirie hĩndĩ ya thabina yakagwo. Koguo ni Genesis 6 hĩndĩ yakagwo ni mehirie. Koguo andũ mehirie atia. Nĩo tũratarĩrio. Nĩ atia mehirie andũ acio. Negetha tumenye ũrĩa mehirie rĩ. Ndio thoma verse kĩ? Thoma verse 19. Not 19 na 20. Na 20. Haya rĩu thiĩ marũa makere ma Petro. Igĩrĩ mũharo inya. Nĩ ũndũ rĩ, kuona Ngai ndacaĩire araika rĩrĩa mahĩtirie. Kuona Ngai ndacaĩire araika hĩndĩ mahĩtirie. Koguo nĩ araika mahĩtirie. Koguo he hĩndĩ araika mahĩtirie. Na ndoro araika metagwo kĩrĩ. Koguo no nginya tuone hati igũrũ kuona ndacaĩire hĩndĩ mahĩtirie. Nĩ rĩ? No gũikia amaikirie jehanamu thĩinĩ akĩmohithia marima-inĩ ma nduma marangagĩrwo mũira wa magatuĩrwo cira. Koguo araika arĩa mehirie rĩ amaragwo thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Petro rĩ na marũa ma kerĩ ma Petro rĩ na ibuku rĩa Jude rĩ nĩa amehire thĩinĩ wa Genesis 6. Ngai amanyitire akĩona ndamarekereria othe airitu othe gũkũ matikuona kũhikio. Rĩu gũkorwo nginya ũrĩa ingĩahikirie ũrĩa ũngĩahikirie nĩ athũkio nĩ araikaya. Ngai akĩona araika ambatie na discipline akĩmanyita akĩmahikia irima rĩrĩa gĩthuri akĩmahingĩra kũu. Koguo nĩ ahingĩre rĩu. Ndĩmono icio nĩ ahingĩre. Icio ciakirwo cikĩamba cikĩhingĩrwo mũtigũcoka rĩngĩ ũguo. So mimi araika rĩkana matirĩ mwĩrĩ araika nĩ roho. So now the question is monire airĩtu a ndũrĩrĩ nĩ athaka matharie na watia na nĩ maroho. Koguo no nginya mangĩoire form. Koguo no moe form ya ngui no mahũthĩre nyoka no mahũthĩre kanyaũ no mahũthĩre mũndũ ũyũ kĩmwĩrĩ kĩa mũndũ ũyũ. Koguo tondũ nĩgetha roho ohote kũruta wĩra gũkũ thĩ rĩ woyage form fulani nĩgetha wanjie kũruta wĩra. Koguo nĩgetha roho fulani ohote cooperate thĩinĩ wa thĩinĩ physical no nginya woe kĩmwĩrĩ. Na nĩkĩo na roho no ihinde nginya kĩnyamũ-inĩ ta gaka haha. Roho no ihinde nginya haha metha-inĩ tondũ ndũretha handũ cooperate-ĩra. Koguo maroho marĩa moyaga form ya mũndũ na nĩkĩo maandĩko maugĩte no rĩu tũcoke harĩa rĩu. Haya, leo. Haya, Genesis 6 now. Ruto hau. Na gũkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ. Yes. Na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka. Koguo nginya hau nĩtwarĩ foundation. Ariũ a Ngai. Rĩu nĩtwamenya nĩa. Nĩ araika arĩa marĩ aganu. Koguo in short rĩ nĩ evil spirit. Koguo nĩ foreign angels. Nĩ araika arĩa maharũrũkirio nĩo maretwo sons of God. Magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke atĩ magĩka atĩa magĩkĩhikia arĩa marahikania spirit. Koguo mũndũ no ahikio nĩ roho. Ũrona dada gũkũ na nĩ ahikire. Ũrarigwo dada nĩ kĩatarorio dada na mũthuri ona mena ciana kadhaa nĩ ahikire. Hau nĩ deep. Tondũ mũndũ gwathikĩrĩria na thikĩrĩria hau twaria rĩ ndekwamba ku understand kuona mũraika tarĩ mũndũ. Mahikio nĩ spirit. Yes. Miroho already return these are foreign angels. These are demons. These are evil spirits. Koguo nĩ moka mona. Koguo no yuki mone mona atiki oyo nĩ muthaka. Kimagine kiza demon nĩ cio mwĩrĩ nĩ muthaka. Koguo no cio nĩ dada nĩ thaka. Simenyo dada kahika. O dada nĩ muthaka ona nĩ athomete dada kahika. Demon yoke kome nake na mũhikie thĩ yake roho. Dada ũcio ko nĩ ahikire na ndagathiĩ rĩngĩ mũndũ wothe ũrĩ monaga arĩmonaga kamũhũthĩra kamũte tondũ nĩ ahikire to hende imone yamoni rĩkana matuno-inĩ twara ũguo arothi tacoka rĩngĩ bũrũri nĩkĩo tukĩone henya ũguo ningĩ mũno ngũrie ndoka kũhunjia mũno nĩ gũtarĩ iroto ici tacokera hau mũndĩ ya mono taganyokera rĩngĩ cokera rĩngĩ barũ na gũkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka. Koguo nĩguo mathũria airĩtu arĩkũ? Yani spirit ĩrĩa mũthaka. Spirit ikĩmenya dada ĩno nĩ thaka. Dada ĩno nĩ thaka.
Emenye ndandira ni uguo. Ya metherwo atumia ri. Ako spirit ni rona dada muthakari. Are. Tiri hau ni ndagire mundu. Spirit ni rona ase murutu muthaka. No ni wagire mundu. No me spirit ni rothi. Ni spirit kogu irabe kona thia kiroho. Gaso kona thia kimu. Kogu no ne dada no kinya gatuka engineer. To fundi hinde to kan to kufundithia the spirit of divination. To ka hinde mo fundithia. Roho oraguri. Na kuragura tiki. Dirari horo kuraguraga. Roho ahujia maraguraga. So disea roho ahujia mona nginya maundu to so thuri haha. Kum roho ne rona thia kiroho. Na no thia kwa mwiri. Kum ndio no ya dada roho guo. Ni dada ria thaka. Tindi no nikakinya ina ngothi ya besa. Hey. Alafu duore wakikathia. Hey, spirit ni juru. Ai, wano spirit ni juru. Igilo kena na ya we. Igilo ai. Okay, uria. Tukiregia topic ino he mundu uko akiuga Ngai. Pastor taje kadahikirio ni spirit. Frothi ni ndakora tiriri. Ndirakora hindi ya ndakora Tuesday. Ndakora Tuesday. Mutume umete Mombasa. Ahikitio na kage ginya ciana. That's it. Akage ginya ciana. Toguka hau. Tutikinyete hau. Kenda batore muthingire kama tigate tunathoma mandiko. Sokera hau. Magikihikia o haria. Hau ngwendaga. Koguo mamba muona. Ni athaka. Meka atia. Toko koma nao Barothi. Ni kumahikia. Riu maitiri muri tuhikitio. Koguo goko umenye riri. Dikio tunyitana wega Barothi. Menege kene kiroho muhikia. Koguo physically we ni mundu. No ni ahikio ni kiroho. Koguo no ne dada ona ni engineer. Ni athia barabara. No ni ahikire thia kiroho. Ruo geragia kumuria na dada ofati ko wainaina. Umenye dada no wainaina. Uriga na program ya Ngai afati ko ikeno inaina. Koguo ina na gukuru urahura na Wanjiru. Tando waceke wake ri ni muhikie. Yoho. Na tu ndiraria tu ndirari horo wa iretu tu ndiri kinya brother ni ahikirio kathi o brother amara tu kakinya ngi. That's the point. Spirit ya gizi mo ruto ko Barothi. Mundu katari otori mukoraga akoro utuko no muri utuko mituka hau to tukinyete haya to mahutuko madoko marauga we atu magikihikia o aria methureire magatuike aka ao nigo magithurira koguo marahono methurage koguo marahono mathure mundu ni family we dada we ndukahika to no wacagurirwo we dada ni ithu tugakuhikia dada ikomagwo nao ni maraho arirotaga onaga guka waku ire no woka komu seduce orirotaga nginya mwana waku no komaga nake mwana waku nani kana kameka iri urakora ikoma nawe. That's the thing. Orirotaga kazini yaku no komaga nake. That's it. Why tado roho no wasagurire mundu uyu marahoma mokire magisagura makina mundu uyu niwe tokohikia koguo nikio gukoragwo ati we muhiku we na muthuri no he mundu ugakoma nawe ni no mire fauri thinu ego nyito ego no komo no na tira igiri both spiritual kiroto-ini na physical. He mutumia soso mukorwa miaka 80 ndikora kugwetano wako okiria kinjira tando muthuru wake fafo ari mundu mugo leo watigagirwo ni ugo na kere gogo ri ari leo watomago ni gukawe guthikure roini kugira matumbe maciura nigetha marute ugure marutaga na ndo amuteithagire koguo fafo wake mutigira no akiuga ndekwenda akiduirie nacio agithia giste na hukianda no rohore woko kamura tono wagire twekaga ri no nginya tukuhuthire furuthi ndure mathia kugura majini gutire jini ya mundu umwe jini igora muigiri jini ya mundu rume na jini ya mutumia na jini mungire ya komefidi thakame wega yure uri ikaga Barothi na no wega toreria hataru rere ni kafe to maundu mare turario matingehutia nginya nithio muthi atingehutia tano mane mari ku Barothi mundu taru he muthuru rigeta kugara Barothi agurire jini ya mutumia na mundu mwa cigana igeri ya mutumia re ekiura taru yagire komefidi wega kiriendaga taru thakame ya murio na ni akomehenda kame ya murio riu na ekiura yora ri koguo yatigwo ya mundu rume na ni igeri no menye mara mendete sex muno ndikondo ndiendete abuduri turahoyagira athuri gogo mathia ndikwenda kuga ni ha mathia mucemanio na guku mathie ko uri ukona atumia na athuri othio koyo uri urenda ko muthio mukanyo ko ukoyo uri urenda ndirigure club ere na haha area hujia marathie kuna ngari makarugamia kiria arafu muka exchange eto swing swing
ugacenjia ukoya waku ura niyo cabi cia mutumia ucio urenda muthuri wa mutumia ucio agoka ni aramenya cabi ya mutumia waku akoeyo na ni atungateri magacenjia atumia Kenya twari horo wa Kenya uracenjia atumia atungateri maracenjia atumia atere twatia swing na hindi yo iguku Kenya na muhunjia cia baruthi acoke gukore akuigirire moko oi oje ka dogo swing okoje go swing uma ha oje go swing so bro ni ndo ndo kama wega to ndenda ndari ndo tando ndada gutari na kwa atiriri muthuri aranjiri atiriri mathie kou ri we ni ingiririe kondu kou na kinjiraga muno aingiririo thutha wa gukoma na anti yake na maroho mane mo maroni andu ni ufati gukoma na mundu wanyu uri andu aigana ha baruthi makomete na andu wao urakoma na iyo mother utena guoya urakoma na mwana waku utena guoya urakoma na iyo cousin utena guoya aingiri kuri mundu athikaga ta daimono ni ciendete sex last aikuku ikindu daimono ya kuigirekaga na ya kuhinyiriria ni kugikora spirit of lust na nikimuthi urakora kuyurite TikTok ayurite lust ino TikTok yurite ngoma kigo gona no report ira umire irate TikTok Kenya kuma thaita cio tuku ihanete ya ngoma ginya ndo honoku urakora meko umekeria ku mimi na teko ndio ina ni honoku niki uriza umuthi ufuthi ukienda kakiendo ga trade uri kugeithirie na geithirie muiretu na akoro ni exposite ndagakorwo na guo wega ni ko wekirite oro uguo ni uguo we ni guo agaithiririo ni agaithiririo iyo ni aturedi tando iyo that's a spirit of lust uguo niguo kuhana tando aiko kindu kirekereirio ginya thaici na niguo kuonia to marahoma mareke moka mako mana mundu tuku one nduiganagie muthuri waku ndungeigania muthuri waku kometana na hoyo he mutumia ajiraga akometwo ni roho na gwatira thi nie muhunjia ke gwira ici ginya ndiriragiria gukoma tikaba gukoma na roho handu ati ucoke ringi roho ria tondu na muthuri ego ndoreka ati ndoreka nothing ndoreka na that's true daimono cio wira gai we that's a thing daimono cio mambo marothi niki muthuri akora kinya kanitha-ini unataka guria kiuria gwire kirota kanitha gwire kirota kanitha dada rauma nyumba na nile kirete kaginya na nathie kanitha-ini aigara hare mbere futhi ira ndari biku muiritu ndiona o ndamurite muri biku no gathi ndio biku muiritu ma ira kiritu kigana uma kiritu kigana ugu na kiritu kwa kaigiri kanitha ugu ngiona kana daimono ku gikaroro gure ya mbere gikaroro gure ya keri kero gina aka ne daimono ne daimono gikaroro gure ya mbere ya keri ya daimono na gakiona na kinotis ne dakarora kagietha namba ciakwa ni nyonie ne ndori na maitho ma wendo agiciria riri amhe message ngero ciria niki uyu uri wrong number na nditindanire ni text tafadhali kiriko tiri niki akiandika ringi I'm trying to call you arafu kana andika tiri don't call text only haya gimenyero guku tawuli guthoka baruthi lakini ben njurire iki kita wife tando karandika namba ciakwa cio nginyire henaga cia project nginya cia ki karandika namba ciothe riu ngiona haha wife ni korana namba ciakwa ri koguo no korona ki acoke akore kareka ati uguo kandika uguo gakijira tiriri ati ni njui feelings ciakwa ki baruthi. What do you mean? Niki baruthi ona gwethaga riri baruthi gwethaga one ndio maigua maundu ma thari ngano hadire nikia mbona unapenda kuniangalia church please nijibu hebu angalia tazama hau tunakuanga na feelings gani na mimi kai unakuanga na feelings gani na mimi how dare you get that confidence kwa legero gikori ni ujui kana jere ka fiyo kitigo gwo ni ujui ona kana ndaka ndaka koi
Ni Kevas, mbona haunijibu swali yangu please na text. Ati usinicall. Na usinicall. Good night. Guy. Gimule nini kutumagira? Akadega ni wewe nilikuwa na text. Ndio wete kie? Hanga so akajira tiriri. Akacho akajira tiriri ati hakikisha wife danona. Haya. Nikaramenya. Kaja ati wife dakone. Hakikisha For them talking of last week. Kogo nike gokite gekirite oguo. Actually gokite na skin tight. Skin tight. Koja na kira ginya to mangere oguo. Why? Oguo nego maratumu. Jira Frodi kwa kuri mundu taiguite. Nakuga atiriri. Ndokere your wife. Atire toraniria nawe. Frodi igira gacokire message imwe oguo. Na ndio no gatumite na tokone Delila kena Filisti nikarihe nigetha goke. Ega muhunji ucio urari ko Frodi kuria. Agathie go to expose to gotumura kairetu. Na nikiretu innocent innocent. Lu ndio gatumite ne. Kana kana muhunjia. Ati muhunjia. Goma take kana muhunjia. Ona kana bishop kana bishop no Lasti ikagiria ndothe. No kogothe nginya ya apostle. Ona we prophet. Oheria. Ogudari we prophet. Ni ndera we. Arodi. We prophet. Hego kana gakuhingise. Ngicaria njira cia guku ni nage. Agutumira kairetu. By the way, Farodi. Kindu kire kigeni na mundu rumeri. Mane no moiki. Kigeni mengi. Tuko mundu mwenda ko ndio ithatu tu. Ni mundu rumetu na gwetha ngumo na mbia. Nini cio ithatu nicio. Mundu mwana meka nginya guku Facebook na TikTok ni ngumo. Mundu no kendo nigetha ngie ngumo. Mundu no kendo nigetha one mbeca. Na runa wiretu ni uguo no makuhingise. Na nikiro na ruo hoyo andu muthi. Uri ni andiga na thaici makomogo ni maroho maya one. No na percentage nyingi muno. No mekwe makomogo tikonda kwao. Meko ni kiondo kumagere tigo tigana kio gikarema. Na igu kuni kinya mundu mara mahanika ka Farodi. The demons does not call, they only chat. Ndio kwa Farodi. Ndio sisi yatirire mwathani. Okay, aenda to chat no na muge muno. Farodi mwandikire chat iyo. Okay mukora Facebook. Ni muona. Undike wasi. Ndorore. Ara ni chatire. Ndia muri ena feeling ngeucia kwa na njira. Ni ekate. Gemenya oyo Farodi ginya wahurira thimu oguo. Ekoje ko record thimu. Nigetha record musiguage guku taingi turaiguire musiguage guku iyo kodeto ndakwira Farodi wari kwa aza ucio ndike basi ucio no wagia so komo niwe komo ndio ko ndirire rohoyo wa last uratumu uyurite ginya makanithini okoro mwana na kaigana oguo ni innocent ni na ndio ona ngini kuhuthura ndaramenya kuyo makao makemenya na gimatirame ni kuhuthiro ndari horo story kaire tukaukonde ndire tikeni kwandika text omenya no geo komana ko Farodi gakwandike Facebook anotone that ka record na todi muthenya gutugitikana thini muthenya wa mwana wife ngigatumanira uthiri oke ngwisi gakiuririe kamera tuna mutumia gatiokire gokago o Sunday ndagata imaira karokete ithia mahoira hinde tuna mire ku service karokete ku karokete na ndiraga sport pap oka ino gukuma ino to kuhoera ni gukumeno Frodi kwa ndo muguto madirire ni mwire tu ngotu atumirwo ena assignment omwe tu akenina kiona kigyako omwe tu akina biashara omwe tu agiokana assignment akenina oneno wale naguo Grace no enino ni mundu omwe tu atwekire manyua maguta mohuje magatiga tare matawa otigago na ore jire nayo no re jio na impact uri mundu erahujia pio nena understanding ya Bible no gugutire presence ya Ngai manera hujia pio no mandoro igwa Ngai na nera hujia na ta ora mandiko fio no ndaigwa Ngai ako wewe mutungatiri na ni ugutomerwo takauri ya shirika na to mutungatiri ndigeta ginya ngoma na ndira sigwa ginya ikenunga na ndigiratumirwo iyo ro ta sigwaga
Bũrũri wotĩ andũ erĩ kana atatũ we wĩ mũira wanaigua Ngai njentaga kagatumĩtwo kwisha nĩho tũthome hau barũthi twambire kũmaka nginya twarigana tuma maandĩko twĩ iroto-inĩ. Sasa sisi watu LGBTQ hatufai kuwa church. I come with peace but mimi the way I like word of God mtu anijudge tu vile anadai. Anatina thina na mundu ucio Freud na mundu ucio wa maũndũ macio nĩ kĩroho kĩu no kĩroho kĩu nĩkĩo tũrakũma tiwe mundu ucio turenda aingire kwa Ngai no kĩroho kĩu rĩ nĩkĩo tũraingata tano na magĩoka kanitha barũthi tondũ kiwa andũ acio matiũka kanitha arĩa moka kanitha kĩrĩngĩ gũkĩra arĩa matokaga ta mundu ucio rĩ ndarĩ kũgũtathia kanitha nĩ athiaga nĩ mathiaga barũthi no ndũmũĩ no tũgoka hau akĩrwo tũroka haha in fact eko kĩũndũ gĩtũmĩte nginya andũ makoma mũno ma maroho mayarĩ kĩrĩ kĩũndũ kĩu tũgĩkorwo gĩtarĩria thaa ici kĩanda ndũikare hau tũtũgĩ tũrambĩrĩria itakĩndĩra njĩre gũtarĩria kĩndũ na nĩ foundation ndĩrarĩ thĩndigirwo mũthĩ no nyingatirwo studio Tumako harĩa bũrũri cokera handũ hau bũrũri na gũkinya atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ koguo nĩ ndikano nyita bũrũri ũndũ wa mbere rĩ ndaimono ũcio nĩ njũgĩ citiendaga andũ maingĩhe nĩguo nĩguo thĩna nĩyo agenda ĩmwe ya Illuminati kũnina population that's agenda number 1 ĩyo nĩ agenda matiendaga andũ maingĩhe. Notice this, ririkana kinya kũrĩ Egypt nĩkĩoneka kũrĩ Misiri mona Isiraeli nĩ maraingĩha makiona mathokie kũingĩha kwao tondũ Satan ndendaga andũ maingĩhe endaga population yake control na nĩendaga andũ maiyũrĩte na agenda yake arafu maandĩko maguo atĩa na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka ariũ Ngai na tona ariũ Ngai nĩtwamenya rĩu nĩ nĩ arĩikari arĩa marĩ ũru ici nĩ ndaimono ciona nĩ mũthaka ciona cikũmũtiga arafu magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magatuĩke aka ao makĩhikia arĩa methurĩire koguo no wathura nĩ ndaimono meaning kĩroho no gĩcagũre mũndũ kwa mũndũ ndanda ĩno nĩwe ĩno nĩyo ndĩũka gũtharia nake ũtukũ agĩciragia nĩ Kamau niĩ ngũka na mũhianĩre wa Kamau ngoka na mũhianĩre wa mũhunjia wao tandagĩrega mũhunjia wao na rĩu rĩ ndĩmũhũthĩre ndĩmũhikie rĩu imagine dada kĩroho nĩgĩoka kĩhananĩtie na mũhunjia dada habie gwĩciria ta mũhunjia aramwenda ĩni ona kiuga ndũigua andũ makiuga atĩ mũhunjia ũkaga ũkomana niĩ ũtukũ niĩ mũndũ angĩnjĩra bũrũri nditeng'agĩra gwĩtĩkia ũguo tondũ nĩ njũĩ kwĩ mathomo mehananagia bũrũri ndũngĩnjĩre ndũgũtinda ũkĩrora TikTok ũrĩa andũ mareka ũcoka ũnjĩre ndũkorwo tũgĩkomwo nawe no nginya niki kiurerera bũrũri ndũgũtinda nĩguo cũthire maũndũ maigana matũmaga maroho makome na andũ ũgĩtirwo TikTok tũgũthakenda maũndũ macio marekwo rĩ andũ menjaga rĩ wĩ mũndũ bũrũri wĩna feelings onoko wĩ mũhonoku feelings city honokaga feelings city honokaga bũrũri ũngĩona harĩa dada ũikarĩte ũguo nĩ ũkũmenya rĩu maitho mendakona kũu maitho makĩenda kuona kũrĩa gũtagĩrĩire ndĩigua handũ haranunga ũguo nĩenda gũthiĩ kuona nĩkĩ kĩho na haranunga kĩrĩa rĩngĩ nĩnguĩ kwĩrira hau no nĩenda gũthiĩ kuona ho tondũ ũguo nĩguo kũhana ũmũthĩ andũ maũndũ marĩa moru nĩmo mateng'agĩrĩra mũno na nĩkĩo mũthĩ kwĩngĩrĩte nĩkĩrona andũ matiramaka atĩ rĩu niĩ atĩ ngĩana feelings cia dada ũngĩ bũrũri nĩ ndaimono kũgĩa na feelings cia dada ũngĩ is demonic nĩ ndakinya hau nĩngũkuonia mũndũ wothe ũgĩa na feelings cia dada akona spirit ya Antichrist hathi horereria gũtirĩ ũndũ ta ũcio kĩtuĩte matwarie ma onoguo nĩ mũhunjia waku so wĩmenyere ũkĩona kĩmũbica gĩkĩ ũrĩa ciĩ nĩ mũhunjia waku ũrona wĩna nĩ mbica ĩno gĩciria nĩ ex boyfriend yaku ũrona na ti ex boyfriend nĩ kĩroho kĩrehanania nake gĩa kũhũthĩra ndũkũhika gĩa kũhũthĩra tiga gũteng'era ĩthũre ndũguo nĩ kuonya no tũgĩkomania nawe na nĩhikanĩtie ona tiga tũhikanĩtie warũthi ona itahikanĩtie ũranyona wake na ndũranjĩciria ona tiga ũguo ningĩ wanjia kwĩnjĩciria nĩ wathiĩ bio bũrũri ndigũkũhitha ndaningĩtie na maĩ wa for 2 years na ndiarotire nake what cokera hau na ndũ mega atĩ nĩ confirmation kĩroto yake confirmation ũngĩkisi mũndũ ũngĩkisi kĩroho kĩngĩ gĩtarĩ kĩu you cannot collect somebody kwa dream na norote no mũndũ ũrĩa
Kotiko hutie kirotini na modo esirete na boyfriend yaku. Hutie ne daimono. Kuma haguo kwa kumawera makuma thoke. Na no we higuria daimono esirete ne kerea. Frodi miaka igana iri diaro tiri. They kiss my wife. Kiroto ini. Even a single day. 2 years. My father akuire. By the hembo temo toka na my brother ne gusara iro tora iro toa. Totarerie nake. Hedi mwe haho ugo. Au tarerie. Frodi de kereria. My father akuire miaka mingi muno mihituku. Ndire ndamona even a single day. 1990. Na ndire ndamona even a single day in my dream. Toma hau. We adongo kumaloga na delete TikTok. We for to tia jeri into abereria ama tia jeti kwa ya foundation ona kafata kwa ya nyuma no yuma basi ya bere isi kile hai ona tikira joro iro to farodi na foundation dirari iro to diko igera isi ado ya diko igera no ndo na nyabe jeti foundation so no kwa dekado dekete Oyo mugire da thomira mandiko hinde wengi romothe twa mathoma nginya uri gutathoma ugu niki ha so kira hagorothi agacha kitu nyite hau asa weke jokere na weginya atiriri ati hindi ire ndu mambiririe kuingiha guku thi na magiciarirwa iretu ri ariwa Ngai makiona ati iretu wa andu ni athaka kogo na bon makiona kogo he mundu ngimako onwo we kogo tando borothi ngikona ndakumaka ni we kogo ndakumaka ruha daimono the sport ni go on kiu nikio kigo ni sport kogo no sport owe ona kawe muthaka kwanyu we Ino majini mwawe daimono go sport irenda gukuhikia no irenda ona brother ndona kinya tu brother to behave kata dada kona kinya brother uri ajire kinya ru ekera kinya mindira guku tiko higiza ona handu turari ire nyama na Pastor Maura dola yarari na madamu na madamu hana kada yake marari yaga hau thutha kira Pastor Maura iwe ndu unaona mugurira uriari gucungire kada kana madamu kugu maraumire itamenyete no ndonamenya okira kinya brother kinya niyo hete jwere brother niyo hire jwere nikirona mayurete kinya ko Facebook kinya brother le igana gira na skati yani watemo futo ya skati kai yarodi watemo futo ya skati niki kiu ya kutomo mufuto wa skati haya then okira skati ri niki kiu rerireria what is the spirit behind the spirit kukia ko nieri that logging a push on the kid niki kwira go push wekera kerea so kono no ko muso kono brother ya sportiro brother ne gatu kai sporto eke ona de menyaga ona ginya brother ruate eke tekere ginya akitekere uko ginya ona ginya do watu kana brother ginya yake tata gwito na itora ine kwa kiri dada hitha kwa jana dada ona mukeri na kere ginya kutagio gwe gai dogo umude dia menya faudi kono to ko horo Nini kitu horo no tori uria kuri uti kitu kiu taka kwira nduma kogo no sport hau ni hotuma arafu sport magikihikia o aria methurire magatuike aka ao kogo na bon mamwona basuka mamuthura kogo no sport ucoke sagoro we wa sagoro we ungangana kuhikana no sagoro daimono sport mudurume fulani etuike mukawari yes mundu musi muda na feelings ya wadada akihikire thia thino wa thia kiro feelings ile na cia mundu mengi ahego feelings ya mundu mengi tado feelings ya dada ni ciirwo thino wa thia kiro ahego feelings icio ni cio ina cio ginya na feelings ginya cia ng'ombe kiwa ginya nenda kuhitukira mburi-ini ndia kuri ginya he mwana da hawagera hitukagira ng'ombe guku ugo na family icio kwaja macokire kumaka muno tando acokire kumbura ati guku cio thia cia hana ati irarora no ahitukire na cio cia hana ati irarora nigetha itiga kuma ba magacirie koguo wanda ni roho ucio arafu tuthi hukienda we atiriri nake Jehova akiuga atiriri roho wakwa ndangitura agianaga na andu uringo ciothe naigua muthiru gate kindu ta giki ndanginyitana nakio koguo borithi no gatwitikanirie Ngai ndanginyitana na mitugo teno tiga kuote ni ndirio na Ngai na ndirio muhonoku na ndihende ndi wa erodi ko do andomite vi tiga ero ndoro wa hau roho wa Ngai cokera mwaru wa keri
wa gatatu wa gatatu nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndangĩtũra agianaga na andũ o hingo ciothe. Koguo nĩkĩ gatũma ũge ũguo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩka hau mbere. Koguo maroho ma nĩ moĩ mangĩkoma kome nawe roho wa Ngai grace nginya anointing nĩ yathira. No ngĩũria bũrũri mũndũ wothe ũkomagwo nake ona ararĩ mũhoi mahoya nĩ gũthira mathiraga. Tondũ roho wa Ngai uga atĩ ndingĩikara handũ hau. So koraga nao rĩu ũkĩrĩ mũhonoku tondũ ũkorĩ mũhonoku no nĩ wetuka default tondũ rĩngĩ he mũrango wahingũrire tondũ rĩngĩ tũrawĩra porogera photo ya TikTok ta icio ũkĩrora indo ta icio na ndũri nginya roho nĩ mendaga gũthiĩ ha kare mahingũra matingĩhingũra kama hutio kao na TikTok kama hutio tagakaga gũthingĩka atĩ mendaga kareke na tũndũ tũru ko nĩ kũhingũra gũkana to Joshua Selma matingĩhingũra matingĩhingũra ona matingĩceta tũu ndũthiĩ ha page-inĩ cia ya honoku orore page cio macĩte cieko kora karĩa macĩte nĩga kare tugarie fane kĩondo gĩtirĩ na Ngai araciake aga kũhunjia nginya na page yake nĩkĩ aga kũhunjia nginya na WhatsApp status yake nĩkĩ ukora nĩ mũhonoku arege na thiĩ kanitha-inĩ no kĩacĩte kĩu nĩkĩo ũrahunjia acĩte harĩa kĩondo acĩte mbica atĩ Ngai tarore ekĩrĩte na hĩndĩ ĩyo nĩkũ cio ũracĩa tena gakondem atĩ ti wega ariko rutania nayo kuriganaria mĩgĩre ũkĩuga ti wega bũrũri ndũngĩnjiguithio mũthĩ aigua ndĩrĩria andũ nginya kanitha-inĩ ndũngĩkĩra ũgĩkĩra bũrũri ngĩkĩra nguo nĩ ndamenya ndekĩra ndũngĩnjĩra ũrekĩra nguo see me through na wathi kanitha wekĩra ũguo nĩkĩ? That's a question. Na nĩ ngwĩciria nĩ ndĩgathĩna tondũ he handũ twĩrĩga gũthiĩ kĩgomana fulani ngĩra madamu ũmwe na nĩ ũhĩtagia nĩ gwĩkĩra ũũ rĩrĩa tũroka mũingĩ-inĩ ona tũtirutaga wĩra nake no ngĩmona nĩ ũhĩtagia nĩ gwĩkĩra gakuo gakuhĩ na tuoka service-inĩ ya andũ kĩũria ekĩra ũguo nĩkĩ? na ti rĩa mbere rĩu niĩ ndĩmũnũtĩte andũ mationaga no niĩ ndĩmũnũtĩte ngĩmũ sport meeting-inĩ yake ndĩũtinda ngĩ-emphasize andũ nĩmekũmenya no ndikũ-emphasize koguo rĩ ngĩmũ sport meeting-inĩ yake rĩ ekĩrĩte gakuo o karĩa ngĩmona nĩ ũhĩtagia one nguo ĩno nĩ see me through na nĩ nguhĩ wenda kuga nduonaga ũkiuma nyũmba nĩonaga ona akĩmenya akĩũĩ bũrũri arũmĩtwo na ũguo nĩ tũkũgucĩrĩrio that's nature hena sense ya seeing wona hena hormone releasagwo angĩkorwo rĩrĩa movie nĩ affect ũrĩkĩrwo na nĩkĩ ũrona ndaimono ici cikoretwo igĩũka gũkoma na andũ ũtukũ na kwenda nĩ mũrango yahingũrĩirwo so Ngai agĩka atĩa ketwo nĩ hau nĩho ndĩrenda rero Kenya kwĩna maruga maingĩ mũno mekagwo ũtukũ tũtoĩ tũndĩkorwo nginya ũndũ ũcio wa switching na swing marĩo Kenya na andũ matiũĩrĩ nĩ kũrika maruga marĩa mabangagwo nĩ ciana mũthenya ũngĩ na ũgũkĩrĩra icua marĩa makanjirwo nĩ thirikari barothi ndũthiĩ gũkũ ira biri koragwo andũ menjaga andũ mathiĩ kũmerorera menjaga yes madansaga matarĩ nguo tuwe verse 3 okay ndatari horo wa iroto na nĩ honjũkĩte rĩu maũndũ magatatu Ngai akiuga atĩa ndwetirwo deputy Jesus ni mũndũ niĩ ngwĩraga maũmene kana ũnyende no teithia mũndũ ũcio kare tũrĩa me haha andũ maingo maitĩ ndamũria na wendo mũingĩ mũno ngĩmwĩra sister tiria mbere gũkuona na nguo ĩno kwanja rĩu ndamũria ĩno akĩnjĩra atĩ ndarĩ ero nginya nĩ aruti arĩa angĩ a wĩra ngĩmũria iwe nduonaga tamakani nyina gerio nĩ nguhĩra nĩ see me through na no nginya apie mbere ya andũ fauro ngire atiriri patiri tafati ku expose ndoka expose kuko mandiko no mohe patiri tafati ku expose na haingĩ waguo nĩ ku expose na mũthuri waku wĩ nyũmba ti cia mũingĩ anyway rĩu rĩ haya nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ roho wakwa ndangĩtũra agianaga na andũ hingo ciothe ko foroto nĩ maroho ma moka makoma nawe iroto icio ikorwo ta kĩndũ gĩkaga ũkoraga mahoya nĩ mathira grace roya nayo nĩ yanyihanyiha anointing nayo yanyihanyiha ukona ndandera ari ya kanitha ona ndĩngĩrarire kaũndũ ga itherũ ũguo no ĩrari itherũ rĩngĩ ihunyũku na rĩkĩ mandĩko magere Paulo nĩ akanirie Efeso ndũkarie jokes ikĩrĩte mĩhaka infact jokes ta icio cikaiguĩkane kuna mũndũ no arĩke joke Ngai cuma nĩ mũhono Ngai mũhunjia ciari ũguo jokes ũguo ta imagine mũhunjia kĩranda na makama gohiki nena mũtumia so akiuga atĩa ano rajire mũndũ gwĩtwo Purity ngoragwo ndĩ choleric he gĩthomo ta thikĩrĩirie ngoragwo ndĩ choleric
mwire tukoragwo tukoragwo twi choleric ona miri ni amwira purity apana ni choleric no ni arikan sko sigre sinyitanite ko korwo na igiri hekanga ka kahirite so how basiri nake Jehova akiuga atiriri ho wakwa ndangituragia na andu hingo ciothe tondu ni mwiri oro uguo no igwo ki ko ona ni ma roho uga ndikugia nao niki tondu maigeria mwiri no rikani marho maria meka airetu ne matina power airetu ne magakurega itaru airetu ne magiagerigire ni magia bisene marho mari ni magia rebuke marho mari matareke julie ungihota ate kumenya roho cio giuka nigetha o rebuke ni hotoroka tondu he mundu ingiria thiini wagu na ndamenyire ogiuka ona ngima thais mageragia kuhoya ukarema no fothi kuhoya to kuingataga na no wega tumere atiriri na tutaru mundu no kwenenda gukuhikia urege agutumire roho ria ukonaga binake ukauga atiri ane ngai ura confirm Farodi kwa jole hirugo ngai ara confirm biro ko kumuhurira no ni amenya uri hithanetie waya tatoma muri kama simbuge dada ati ohingo cio tondu oni mwiri oro uguo no riri miaka iria mari kinyagia miaka iria mari kinyagia igutwika igana ria 20 so no igwa ni tando akiondu kiu geugire ru period ya mahe grace period ya 120 but I know that one is debatable to kwaje komikiri hari theological tando meri ru mundu yukariganira 20 vasio uga mundu yukariga miaka igana ria 20 verse is deeper than that because I believe personally no call na meaning yo but that's not the meaning of that verse they do gate kuma ha mundu yikana miaka igana ria 20 tarafo to kigo mundu yikana ria 20 kuma ha uri twakina ndo maikaria miaka bio even after that magikiria twakina mundu ta Ibrahim wakiri kwa ndo makiri even after that kogo kiria meraga ndo gate ni igana ria 20 uga gate ri period dio kuma hirio meko yori ni igana ria 20 tando ni miaka ru eno ya gwetero hari ni miaka iria nuhu oire kwa Kadafina nigana ria tukorwo period grace period yako hereria maheri ne akumucokere nigana ria 20 eno ya Dafina gwako so miaka nigana ria 20 yagweto hari ari niria nuhu ahuthirio gwaka ki Dafina no ndere miaka iri mundu araturaga okay lu ewe givasio ndio ndire ndari na riri hau ne hori ni kwagire kiruka gietagwo Anefili kwagire kiruka gietagwo ki Anefili guku thi matuko macio ona thutha wamo ati matuko macio ona thutha wamo o riria ariu a Ngai matonyaga kuri airetu a andu na wairetu acio makamaciarira ciana makamaciarira ciana abutigi havarodi kwagire na kiruka gitagwo ki Anefili kwagire na kiruka gitagwo ki Anefili no amenya andu ria mahuranaga na Israeli matigire Kanani mari Anefili no me Goliath aumete ha Goliath aumete ha the giants ere mandikitwo na Biblia maumete ha no rikane mari kuhendia muyuro na muyuro wathira kiuria kama takuire because they are spirits don't die roho ndukuaga kogo na muyuro woka mari ku buru muthomere givasio vasia kana to ndika thati ko gutararia ha na riri ni kwagire kiruka gietagwo Anefili ni kwagire kiruka gietagwo Anefili guku thi matuko macio ona thutha wamo o riria ariu a Ngai rikana twagweterwo ariu ni araika andu atugitaranirie magitufuatite wega muno o riria ariu a Ngai matonyaga kuria iretu a andu na wairetu acio makamaciarira ciana tacukari ke hau ngoro ringi kwagire ariu ati na riri ni kwagire kiruka gietagwo Anefili guku ikake muka ugu tuthi ndari ikumrinda tu aya data ndari ndari kumrinda tu data ndari ningi nĩ tuonete kuo andu maigana marimo ariu a Anaki a kiruka kia Anefili ariu Anaki kiruka keu kia Anefili Anefili magwetwo hafaruthi Genesis 3 masiro niki ni daimono ko ariu Anaki mari akiruka giki Anakites aria magiririe ciana cia Israeli kuingira Kanani Goliath mari akiruka giki those giants iria mathia makiono magetigira kuo the product ya demons maciaritwo ni daimono cia koma na iretu ciana icio giciarwo rorukaru niguo rahiria Anaki no mari gihau
ningine tuonete kuo andu maigana marimo koguo nona mathie kore guthigana andå arä a matåmirwo makiuga twathiä Kanani rä tonire andå maigana marimå koguo matiarä ndo kawaida marä na ciara nyingä cia magå rå marä arä hå makeria matiarä ndo kawaida tå kä mona koguo matigagä ra kä andå product ya ndaimono Antichrist andå nä okire rä aciarirwo no nonekana Saitani akomire må tumia wa Rome nä getha Antichrist aciarwo å rä a Antichrist thaa ici ahithä two Amerika na Antichrist må gima må ndå må nene thaa ici nä rå ciaro rå rå Antichrist må gima aekuo ona kä ngä ra gatongå rä na karuta cementi na kauma no kahinda gake manifest karä gatikinyä no roho wake nä gå raruta wä ra Daniel 12 mandä må gä te Antichrist yoka ndakendaga atumia akendaga arume Antichrist mandä må gä Antichrist akendaga arume koguo Antichrist in fact mandä må the desire yothe yo tumia ndagakona nayo akendaga må ndå rume no rä ekuo koguo spirit yake nä yo å te ĩgaikio rova nä getha nginya mama å ndå ta å cio hä tå kä nginya igoti-inä nä getha å rä ndä hä ndä ä mwahätä kä ra å ndå å cio nä mawä tä kä ria ingä rä ndå kariganä rwo barothi kä roto kä rahotirwo må ndå å mwe gä tå tå mä ra haha hä ndä wengä agä tå ra tä ona njigä te kanitha harä State House-inä tå gä thoma haha na kä ona tena kä monument kä hau kä nene må no na kä ona tä ndawa ithano ndathiä kå hå ra kä monument kä u no gä korwo kwä na indo ihithä two harä monument-inä yo no thä inä wa handå hau rä monument ä yo rä gå hahithä two kä ng'ang'i gä kä rå ga na ndaugire Kenya gå thamakagä rwo maroho mä themba ä rä the spirit of Leviathan and the spirit of the Queen of Heaven roho wa kä ng'ang'i na roho kä ng'ang'i nä guo control territory spirit uga control ginya maroho ma python diviners no guo controlaga then Queen of Heaven nä guo rehaga ginya mbura no komia andå no karehe ginya mä iyå na kå nina andå the spirit of Queen of Heaven maroho mena makontrolaga bå rå ri wa Kenya in the one of the spirit mutumia ararota ona ndarakiwe arota no ndahubuja kä monument kä rä a rä nyoka kä ng'ang'i kä rä kä racomoka no kwa bahati ya kä nyita rä kä ramå rå makä ra gä kä na kä ramå rå maguoko kå rä kå mutumia å cio arokire Tuesday ena magego make ng'ang'i haha Tuesday no ena magego make ng'ang'i tonagia ndorora magego make ng'ang'i ti kiroto mani magego maroneka riu narä kä roto-inä atwandä haha Thursday nä kå ringana å gä thoma na nakiuga gä kä rä gä kä ndigå taå rä må ndå å cio nä agogä oka kä nyonie mamaigo marä a ndärathumirwo nä kä kä rä a å rarutire harä a hakuhä na parliament monument-inä hau må thengane gå kä nyitanä re biå tondå hega statement watarä ria hau andå mangä coka marirä te na å rä a kå rathiä na mbere Kenya rä ndagwetwo gå intentionally ndagwetwo gå intentionally nä getha må ndå wä na matå aigue å rä a roho arera makanitha barothi kä rä a kä rahanä ka thaa ici the battle is more spiritual than physical må thä ngå ti iroto tå rathoma we atä må thä ti kwa iroto må thä nä må thenya special we ndagä tarä tå kiuga atä rä o tå kiuma hangä kå rä a tå kari horo wa sexual dreams at least tå kä å kwaria barothi gä thomo kä må thä nä anga nä much deeper than iroto cio cienyewe tå tiathomire basi hä ndä wengi u nä kä må thä tå rarä hä ria tå tathomire tacokere bacio ningä nä tuonete kuo andå maigana marimå ariå a anaki akä ruka kä ane biri na ithuä tå kä ona ithuä ene rä twä onaga tå hana ta ndahi koguo merigithanagia na product ya ndaimono ciana iciarĩtwo no koguo barothi no ko hena mũndũ mũrutithanagia nake biacara no nĩ product ya ndaimono anaki marĩ anabiri na nĩ tũthoma thĩinĩ wa Genesis 6 verse number 4 anabiri marĩ a maciarirwo actually kiugo kiuga anabiri nĩ foreign beings kiugo gĩkĩmbira nĩ kĩrĩa gĩtũrĩte kiugo Nephilims nĩ arĩa magwĩte kuma igũrũ foreign angels. That's a Hebrew meaning of that word. Koguo nĩ ciana cia product ya daimoni cia komana tu na iretu arĩa marĩ athaka nginya Ngai akĩrakara akiuga aca nĩndahendo period ya mĩaka igana rĩa 20 merire thabini ĩgĩakwo arĩa makũgira thabini-inĩ kĩ no the problem was this ciana ici ciaciarirwo ririkana arĩka nĩ moirwo makĩhingĩrwo irima rĩrĩte nduma makĩhingĩrwo handũ hau then ciana ici rĩ citiakwĩrwo nĩ mũiyũro woka
Ko na muiro woka to ne daimono ri muiro wan huwa thirari ino kirikana githa muiro bula no ndi ria kiru nduku fote no rikana muiro ikarire kahinda kigana atia mwaka omwe na nduku 17 1 year and 17 days koguo nuhu aikarire thabina-ini mwaka na nduku 17 ti nduku 40 bula ni yauririe nduku 40 no muiro gikara mwaka na nduku 17 thabina-ini etereire no aumira maria ndo anana no thini wa thĩ ya kĩroho ciana iria ciaciarĩtwo nĩ ndaimono ciarĩ kuo na nĩkĩo tũrona aanaki haha maracogoka maramagirĩria kĩ who knows kana nĩkĩo nginya andũ aingĩ ũmũthĩ matarĩ maingĩre harĩa he hao he kĩmũnabiri gĩaciarirwo nĩ mũirĩtu wa Mombatha gĩkũgiragia ndũkaenjoy biacara rĩki hau na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene rĩ tweyonaga tũhana ta ndahi ona magĩtuona rĩ ũguo rĩ no guo monaga tutarie no na meyonaga ki so ku nio maramagirie weka atia kuingira baruthi daisi Kenya turarwa bara ya kiroho maandamano ma Mariko is more deeper than we think. I tell you no korathi is more deeper. Tutigana icio hathikiriria ko no na fili ni ciana cia ciaro ari moragia mundu no agie mwana na ndaimono aciaro mwana no akorwo mwana physical kana spiritual agoka agakuonga gacoka gathia baruthi ndirakurira haha mutumia hamakweni uraciarire nyoka ina kioko kia mundu ndaririkana ni ona ngi mundu oigire agire mwana kiroho-ini ndakometera mundurume yes no agiciara mwana kiroho-ini na nyondo ciake physical ikoimaga iria ni physical baruthi ni kihoire mwiretu akomirwo ni mama roho maya nake no negienda na ikinya kida akohe mwana na kerota ne heo na agiukira kiroto-ini agikira kitanda gakiyurite mai na thakame ni arahirwo mwana na ikoro kinya ndo ciake ciurite mikihai itogeirie thakame tanduru mwana uri aronga thakame gutie na iria ria koguo no menye ongeroto kiongo kiroto-ini ogia mirimo ya kituhuthie kiu kiu maita maige cancer ya nda ongirota mwana gikuonga no ogie cancer ya nda ya nyondo so go Friday ko nitiri gwenda Africa Foundation yeti maroho maya nimo kambaga koma na andu either physical kana kiroto-ini Friday ni wa mundu rakwa na ikitio ni kiria kaka baruthi gotajira mitambo-ini gotaiguire we nginya hujire megirite maundu maingi muno yes gotari mitambo-ini story muhujia arautire testimony we ayana nginya wekore kire ati thaa tunamenya rokora hanikire arangiwa thakame oguo madakwira that story ndamiroreire it is so painful tondu after go confess maramwirire tunengere mutumia waku na tugikuragio we ati kuna mwenye niliona amezaa mtoto nusu nijiwe ni ndiye mutumia wana kukwito wari nada eterire kuheo mwana agithie ko operation akirutwo kanyau kivaruthi mundu tukore ground ingi aturie atukore ground aturie vituko iria ciukaga baruthi gwita muthenya umuka Tuesday hari wikare thi ugua na nikite ndagitagithia live Tuesday na Friday zivituko iria cikoko ndigenda tondu story ni igua how uigua karigwo ngai twi kwa ngoma ka twiko tondu maroho maya nĩ real na nikite tũrabatara tũngame na ngai na tuhinge mirango ndatari haha andu ingĩ magiĩtwo nĩ maroho maya na nikite ndauga ngomonete ũrĩa ngĩka nĩgetha maroho maya matika advantage nĩ maũndũ maya rĩu bũrũri nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ tũma andũ magĩe nĩ maroho maya maingagĩrĩra kũ bũrũri kĩndũ kĩa mbere ngwenda kũgwĩta gĩtũmaga maroho maya maingĩre na ngwenda ũnyitwo wega mũno haha nĩ pornography yes mundu wothe oimanyagira na exposed to pornography ni arotaga gikomwo nake simple tando ririkana what is pornography meaning yake wa pornography ni ki illustrated prostitution so kogo hedi orarorera ri ni prostitution illustrated urerorera so you open yourself to that na nikyo kirorera ginya feelings na igwa ni ciara hukire
Taro he muri turajirie ni nyendete kwirorera. Ni nyendete kwirorera iritu na iritu agikis. And then ndakita deliverance. Hatorabe ataginya yageria gusena na boyfriend. Atarageria ginya boyfriend yate go kiss boyfriend nigari go kana friends ya boyfriend dali. Mama kenda de bohuti ogu. Ataya moko ni goro. Ni dada. Oji tiko ya bude boriko. I tell you. So modo the way ragira pornography. Ni arotagwo tuko agikomu. That aduge mataganya muisi they are satanists. Na agenda yao niko release the spirit of rust. So where were you exposed what the YouTube? What the kana kule kogi? What the wero rogo internet ile? Urahigure murago. Marohoma ya moka ma incubers and succubers oko manado. Moko oko manado. Already you exposing yourself to that. No ahigura that doorway. Marohoma chimo kuigiri. So pornography ni kindu kimwe kihuthikaga kuigeria iroto ici cia andu marakoma nawe. Na wirorere mundu hiko si horora pornography ukoro we weak spiritually ginya gothoma kigondo githoma no thi kuhunjirio cungage ona ndungihoya ndungihoya ate igua ni urehi ai mimi niko nikiota nikirana na mwanaume na tena narana na dem. That's number 1. Number 2, homosexuality na lesbianism modo wothe we how marahoma no mama mako simuleta LGBTQ asimuleta ogwo rudi kiria kiyete feeling icio physically ni marahoma ya tado marahoma moka mago kuhuthira tuko farothi ndokona disaginya mutumia waku ndokona disaginya muthuri waku ndigwo kimwenda in fact matomaga mumene by the way no muture murwaga na nikiwa mutumia ne rakwira tuna mutumia orokete thank you andu matimoe kuma Uganda Tuesday tika Tuesday kana Friday Uganda ajirie mena miaka mugwa makoma na muthuri wake no matire mahutania demuragi ati 7 years demuragi ati mekani no ni gwa muthuri akibabu utuko si we aya ikakogunyubu nenda imono na mutumia kinyagio kira gakora ni athahire kurigana na Deuteronomy ira tuthomere ni athahire kone hende yo no tukumurathie ethambe na mai. So mudo the na ndauga frodo na rigora jokere haha that's a spirit of Antichrist ni ugado manyiti ugu no dikora kora frodo ni gokaide mwe taku topic yo wiketu topic yo wiketu niki tuma ando meke ugu ando maingagira nyamo niki niki keu kituma maigire ugu there is a spirit behind that although the more we kaga another spirit then henege push kero push sore ya kuri niki kukira control soul na tado aiko bible niregete niki kukira control nwego menye horosio so odo agata forothi urehaga kiundo keu evil foundations and wickedness in the family. Evil foundations, yes, and wickedness in the family. Kwa family kona problem ya tumia ige no doso ndiro hoera kiro hawe kino giokore especially ko ndo hora na kiundu ki ona no kore kana ko kono mithigi ogo mithigi miuru na mithigio we mwenyewe ndo haregana nayo na ni uretikani ndo ucio isha na nikiona thaisi andu mathima na problem ya tumia ige. It is not biblical. Ndegatuka biblical ti Biblia ona ekorwo akibishop we kaine ne hikiere ndori hindi gatuka Bible. Simple and clear. Tad Jesus ugirega mun ogutigwo kwari kiambiririni. Tanu agatumenya kiambiririe kwari atia. Tokwe muja Daudi anaige so thiria Daudi agena ige kuhanikiria atia. Ma amashiaga nao na mwana wake. Uria Solomon ucio rouga ni agire na ingi kuhanekire tamande kumugite ngoro yake orire Ngai nginya akiuragwo agikua ogwo gutiri uria rikana ne gukuria egukwira kiundu kira hetukiire bare ri ari gwake muci so no nginya turugame na mundu matumenye niguo Bible yugite na turugame na Bible uria yugite tikurugame nigetha to kenia andu no mandiko mugite atia simple farothi undu ucio ngi utumaga
okoro ni maroho magokomwo nawe utuko ni fornication. Furuthi ni guka ndaririe maundu manana mahanikaga wakoma na mundu mutahikanĩtie nake. Ongikoma na mundu mutahikanĩtie, sex outside marriage, he maundu manana mahanikaga kwi mundu ucio. No macio tio mothe. Either before marriage or during. Mutike kana faruthi mwendana na mundu na mutihikanĩtie kipiriodi gĩkĩ gĩothe ri kana ni mwengeji kamwe courtship na mutihikanĩtie. That's fornication. Na fornication niyo ndukariganirwo niyo twathomire hatukiuga ati ningiatumire andu matigane na nikio Ngai atĩte Faruthi no mia mandiko mugite ungiambirike vanyite na mwiritu abati kumurehera kiria dawa yake ku break virginity na niwe kumuhikia abati kumurehera dawa yake tondu ngehikire ngi tondu mwiritu ndahikaga tari virgin in the Bible. Tondu Ngai endaga that blood covenant is through then marriage. That was a mind of God. Ogo ni Ngai endaga no ngo magioka kihuthira undu ucio. So any time when get sex outside marriage, he maundu manana mahanika kwe mundu ucio. Hindi na tuka hamuthenya umunika kuonia ngonia ni undu uriku hanikaga na mundu ni kana nima. No fati kumenya kono ekire undu ucio kaja kiundu kiu ngoma tada huthagira fornication as a legal ground ya kurehe kiroho kiria gioke. Undu ucio ge Faruthi utumaga mundu agone maroho maya. It is masturbation. Masturbation. Ongimenya na ku masturbate na ni Faruthi ntogocoka na topic ya masturbation ya ri tumitaririe to ndatari mundu maingi muno hindi to hujiti topic ino nawe. Masturbation ngimenya ku masturbate Faruthi ndungi masturbate oguo to no nginya wikire mundu meciri-ini mundu no gwikire meciri-ini no meruti Faruthi uhinguraga murango you open yourself to demons. No open ri umenya na bond is a spirit behind masturbation na enda kurire he satanist muto hoire agitura makenaga mundu maki masturbate to no mayaga hinya wao. Hinya ucio wathi guthondeka daimono. Hinya ucio no woyo uthie uthondeke daimono. Ukorwo hena ka daimono kahana mundu fulani to ne hinya waku agathondekire. That's the thing. So kugo hiko sio the way thing of masturbation. You expose yourself to incubus spirit na succubus spirit maroho maya. Tado waje no ndokarigana Faruthi watu ku masturbate hege spirit command hawe hidio. The time now when mwenyewe satisfy no rekenia you open yourself to those demons uhiguragira daimono icio nigetha ikuhuthire. Ko masturbation is demonic na ne higuragira ki no urie onoge murie mundu wothe practice masturbation akoragwo ne maroho maya nginya utuku. Undu ucio ngi Faruthi unforgiveness and bitterness. Aiko kwe mundu utari wohera no koragwo bitter nake. That unforgiveness and that bitterness is a doorway kwe maroho maya gukorwo tuko tondu kariganiro kiria maroho mendaga ni kamurango tu kugo okiondo kiu ikarira kio for wrong in you. That bitterness ati mundu ni ajikire ndike murekereria ugo ajikire that bitterness na kwa kumuhera it is a doorway. Kono kore mahoma ne maikoro tuko magoitaga makokoma nawe tando bitterness yodo wa merekereria. That's a legal ground. Hindiria we mwenye utakaririsi that bitterness na mundu si Faruthi no kemo heko deliverance. But then ndiro ndine hemo na ndara heyo dike deliverance. No ndira make brother. Na make brother na riri mugire hano ni mundu wothe wikwa ngoma na mundu ngiriti kwa ngoma tauta mwiritu ndirare heyo mwiritu cio arotaga nyititwo mwako arotire ageturo nyumba na kengirwo nyumba icoka akiambo hare ruthingo-ini akiho moko ha ngingo akiho moko akiho nda na akiho maguru patisi cio the ohirwo akega kware muno kware 40 years akiyo thauti moko make makirwara akije kugia na nguru thinda na maguru patisi cio the ohirwo ruo njeraga nginya thaa ici ndinde uma nyumba iyo ona hoai ndirario nyumba iyo utorutire wira wako muruta nyumba iyo Faruthi. So nuna mundu tocio ndathikiriria ngenda kumenya niki akije kunjira o ngithikiriria mundu na bitterness mundu tocio ngikorwo rigi mundu ucio ni abuse munini ndare hota ku release na gucia kiondu kiu ko wena bitterness ya ndiko yake tone komire nake wena bitterness ya your father
ta ndaguthomithirie wina bitterness ya ex waku ati uria gutiganeirie nginya umuthu ndirohota ku release na ndiromuhera. No, that's a doy. Kogo maroma no makorwo mehananagia your ex tando wina bitterness na your ex. We te bossire ni ajekire ndi dekati. So kogo wewe tutikire dais eko wina bitterness we nayo na ndiro release. That's a doy. Na no turotaga maroma marakoma nawe. Eta bitterness ndiro va meftia. Na nikio tugafaruthi ongihoera mundu tocio teno mwana ucio narehirwo na nekiretwo max ino ni aratu thekire turite ati maguru make ati dai story ugu ati ni ukire kiruto ngothi ya mwiri guku ugatigitwo manyama guku kuguru gwi sawa twikuona no we ati ukimuhutia ruwa wahutia nyama atando ni rutirwo kiria ngothi ni manyama matheri no urona ngothi yeho no ndari kuguru ku ni tando ugu ati ndagithie ru are ho faruthi ri na nina power de athigerete kumuhoera na dinamuka am renounce modo afati ko renounce abire gukoma hau maraba uka kumuhoya spirit yake ure mamuhoya magathi makamufidi ina ni ndio rogedutithie wera to si hau hey Tini to hautia do uma tano bitterness. Yes, bitterness is a doy. Is a doy. Kwa jadu mono. Na kwa hera. Basi okay hera mudo hapo. Megedina frani. Dai si age akoreka yo mudo sio gikigiuma. Ono we bitterness ri. Sorry, niwe kosa kan forgiveness. Yes. Ogerekera mudo we bitterness. Wow. Aje kiko akiro na milioni yakwa. Dimu na gerete. Dinge na ira milioni. Nema mundu cio nekire uru as long as you are bitter na mundu cio ndukumuhera that's the doy urigia gutuko ni maroho macio undu cio gifaruthi na hare wa bata ndika nona hana hapo yule andika hapa ziji hana heko ndo hongu ya do gaf Ruga fauri ndu agafu he mutumia ajirite muthuri wake amutiga gitandaini agathii gwika uguo kiria washroom na mutiga kamugete we kithi ndi haha niki amutiga gitandaini gathii kira washroom kiria ana niki so odocio gefaruthi no wafata muno ndo mafati kwa na sana it is fear and doubt. Fear and doubt. Oh yes. Guaya. Umenya roho agaiti roho wa guaya. That's one thing. Umenya the first time the word guaya kigwete thini wa Biblia na hindi ya wihia wokire. Adam immediately here. That's the time now. Fear yekirwo ati. So ogiko Satan ingegwikira guaya ginya witigagira kindu hatari. Ono gikigira nyumba yitike nini kuna hende demono cihinyagira ndetigagira ginya kindu hatari. Ginya nyumba kona kwi mundu pio no kona no umire kwi mundu. Kigo kwina mundu. Yani wikiritwo guaya. Ginya ndugikondo ni guaya pio. Fear, there is a spirit of fear. Umenya guaya wajagiria guaya, but head of okinyaga yako there is a spirit behind that fear now. Ngako no wajeru gwitigira. Na ndurona kindu kiru faruthi. Tokinya mundu tigagira ginya rucio. Kona ginya ndetigira ginya rucio dia menya no gatuika. Atigira ginya rucio. Ndetigira ukie. Uretigira ginya rundu amenya runi ona nari gwatere kai rugo guthia atia tondu wetigirire fear na gutiri kindu kiruta mundu igua tando none aifa ugire atia ati kiria ndetigagira nikio kiagorire inuvakira mugite fear ugitigira ginya andu wikiraga mutego kugwa that fear hinguragira mirango kiroho kiroko koma nawe the undu cio gifaruthi tumaga andu makoma marote magikoma na andu is witchcraft. Yes. Tomenye vera witchcraft ne manipulate kwa isolate. Ogono witchcraft ikaga. E manipulate taga na kai isolate. Ko ai na spirit of witchcraft era kuma thutha. No wikerie kiroho kwi mundu ngikuigura ru faruthi. Au wikerie kiroho. Kiroho kigutoro komaga nawe. Ngikunyitega. Wirutu. Wirutu. Ngire witchcraft oguo. Ukiri mutumia wajirie guo niguo aigwagira ndu wiru na kamaikire kiroho kiu. Witchcraft. From those cio there is molestation. Akono molestirwo na ndoro wa heal. Kindu kiu nikihinguragira kiroho kiria.
murango nikio tu eko no ndago maundu macio ugathie na nikio tu molestation na abuse na itumaga kiondu kiu gioke nikio tu ga mundu wothe wagira maundu macio mothe ne ufutara mundu cio adago cancel nigetha aririo kiondu kiu nigetha giftio ona kone gucoka hoero at least ne go fatara adago cancel nigetha kiondu kiu giftio kiondu kiu gifte thiini nigetha icon tando heke mundu ngi konta ndi mone tando heke expect rejection nigetha arike mundu macio mothe now she can be prayed for nigetha hoero koguo kiu neke no kihingurire ki undu ucio ngihinguragira kiro ki is emotional woods yes aikona ironda cia guku meciria-ini ironda icio ni stiri cia hona undu wekirwe na kironda kiu ni hinguragira murango undu ucio for the ucio ngi they are soul ties and godly soul ties une handu ingi mari hau and godly soul ties aikona soul tie na mundu mwe nake na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agent rĩngĩ mũndũ ũcio wa magongona moru wĩna soul tie nake kĩroho kĩu no gĩkũkore nĩ tondũ wa those soul ties that's the thing and godly soul na nĩkĩo tugaga mwatigana mũndũ break soul ties mũrĩkani ũcio ũthire kono mwatiganire na kono break soul ties wĩnake na ndũkanahenie mũndũ no ũkĩhikia mũndũ na soul ties tu wahikia wiki ũmahikĩtie maringĩ mũno imagine na ndaina soul tie ya boyfriend mũgwanja na tugire soul ties ti ukato no akomana mundu that attachment ugo mahoranaga ginya video call ginya kono ndungikoma mutarite nake there is that word likana mandiko mugitete Daudi na Jonathan so cia osere meet together or minor soul ties diko muno tano ginya macenjanite indo koguo he mundu ikona soul tie tano mukomete na mundu no tando no mwaragia na mundu ucio muno ni boyfriend yako mwaragia nake ona ni expose akire when ungodly soul ties na nikio kura no kona soul tie ginya na mundu murata waku ate ndungithie handu mutai nake no ginya ndi muhorie thimu tuthie nake anagia guthikania ndoguthie tando na soul tie na mundu ucio if it is ungodly ogiaka mwe break that soul tie is a demonic legal ground na he mahoroho magikuri no metruko mahoroho ya faruthi ni ngunia maandika gatia undu ucio ngi ni mehauto nigetha ndahituka soul tie to ni topic turi kwa kware ni ni topic acho to mairoto to ya soul ties ukire topic nene so then undu ucio gitumaga mundu arote iroto ici agikoma na mundu kiroto ni spiritual warfare kono ro bara cia kiroho ni urotaga maundu maya spiritual warfare ni rehaga maundu maya bara cia kiroho ni urarwa nawe tawi masetanis ni urarwa maundu homa ya mothe spiritual warfare ni topic thuri kaguta kwata no nene na muno so ni tumaga arafu oikoe na tattoo aikoe na tattoo na those evil markings na evil associations ni irehaga iroto ici anke ndogire mundu muhonoku wina tattoo ya roho mutheru wa Ngai you have already the mark of the Holy Spirit you have been marked sealed guaranteed deposit tattoo ni yake waje gutengerera alijo horo goro le ndo igere inbox moka forward agimeshoreta ginya ihwa ginya ki onage makiandika ritwa faruthi haha ndo ndauga kevasi haha ndurafata kwandika kevasi nigetha mwendani ndwendaga mundu gamutiranagia mundu mungigatigana ndikurie he kiria na he sister direda uria haina nyoka tatu ya nyoka mugongo oyete firiji yothe na mesoro tatu mugongo akijira ati ne uilie ati itura rio riothe ri haha uguo ri hau nyoka-ini iyo mundu wothe waku ko ndagitherema amuikiti haha ati guhandikaga itura rio renda tando ariku akuwa itura na nyoka ya mugongo na gikuoni nyoka ya faruthi gikuoni kinyoka kiu asoretwo na kia mugongo tukimuhoera maire to muhoire muthuru wake no gukua kuire faruthi kereia undu ucio ngi utumaga ne unclean gifts and items no kona indo wahiro gift demonic tondu gwe kana toroho na ko bete ile kana eto ne bete demonic ile atumaga kagera handu gikona yate kana kaiya bible ino na ndu namenya kana kaiya kona bible ne yathi karigo no woya na niko goka na koya so take gift ciothe ate
kuna gurufu ya kuma Mulimo nirateithia ndo irateithia tumia maratare hota magatumirwa mbeca we watu hapa ni mwedirie soro cianyu na mbeca icio iyate nigo kamondo fulani nio kana to he milioni 1 nigetha ateithiririe studio ya Farodhi we nini magorete ate kuna foundation irateithia ndo we hata kone ya satanist ukiona tukirwo he foundation tu erirwo masone kimatulire niko teithia mateithagia ndo by the way nura kwa mono ne teithagia mono andika ni story yari NTV ndigo si uri wa mu hostaga ne oririe kiuria kimwe ne kumuhingurite cukuru iria muteithagia mungiwa ni andika na muteithagia ni amugiwa muhingurite ati muteithana gitu no kuga moikaga isiha ndiri maana mo maundu maria na fundi gatereri koguo wimenyerere ona giteithagio ti andu othe Ngai ni atumaga tonjiri ha Ngai ni atumaga ndo guteithania that's one and that we agree no koya ndo mateithanagia na assignment we ni kurikana tukihewa hindi tugiaka kanitha we ni kurikana mundu agitumwo atunegere ngimagana meri na assignment yati kanitha yako na suma icio kanitha ni mame monitane yao atukore tuona handu ona urigana Ugu ni kuna rere tanu gisire koni ni marageri go Farodhi ri niga na mana ndio mbeca na tena guteithio kwa mwana ria kwa nekeria ko no wega kumenya ndo ucio arafu ko gift ingi tuheagwo kuna hiro ge t-shirt na ge t-shirt kio ukiende na kirutaga ndagisi jagia kiende te t-shirt kau tando wa hiro na ex wako tike kida hiro ni muthongo wanyendete na murutagira na wa kiruta ti gift ciothe niru guthikeria thamiri yaku thamiri kwegera kugiria gift ingi tiga utiro kioya afu tume hano tugitweka kwa nyumba wicu kimuhaya kemuhiano kadu kimuhiano gikiri serious ri tumige nyumba kimuhiano kya nyoka serious speaking bigana mihiano igi teru mihiano tiga mundu ajirie te wendete ate ginya nguragira ciana ciake ndori cia dudu ndori cia dudu nicio dudu kingangi dudu kingangi nyoka alamu ndori cia no gore ndori cia na icio serious speaking Siapa sudah? Sego Farodhi da gwe tareri. Umuthi Farodhi tumatutari horo, turatari horo ilo tusiakiria na shogo hizo wastaria next week. Hadi hapa tumefika, everything touches me. I'm waiting to hear what to do. Iya bagai. Ini ati Daniel Morage. Morage we. Morage tu tino. Ini tino go. Iya. Morage ini tino go. So ndio siko mwisho Farodhi tu mambo ndo take. If you marry or in a relationship na a marine person. Yes. I come do we na kedino relationship. Noa na agenti kanoa kingdom ya maine ni ukurokera utiro to icio ona rigeria kwira nie ndio kako ona nikoria hunjia mokaga ginya ru tigiru wakorota nake kwe muhunjia koraga ni twagia ndugu na ndio kaga ucio kaga in spirit akuhundira so ucio no marine mekuo ni akire mu YouTube best yako aje akoragwo na muhunjia ona tigo mwakire kwa jira ginya githabido muhunjia ni kaga anakaje kumuthabido na roke in spirit magathabido nake so kakarike mundu mane mararikia nake Bebe di. Now lo Farodhi ri. Ilo to sisio kare siri ha maundu mariku. Ndira kurikia namo. Ndiri kuri muthuri de hadiraria. Ni maundu mariku mahanikaga hindiria maroho ma moka makuhuthira muno. Warota ginya andu akumana koma nawe nyamunira koma nawe ilo to sisio koma na NX waku miaka mingi ni maundu mariku monekaga. Science ria cionekaga na iriko. Number 1, maroho mane marega mirimo ya nda. Azin mirimo ya nda. Mirimo ya nda. Tado madipositaga mahinya mao iria makoma nawe kwa mutumia. Wako na thina wa nda muno. Kwa diseases na sicknesses hutanitie na nda. Ni ciukaga muno. Diseases na sicknesses. Odo cio gene marega barrenness or low sperm count.
tando hingo ciothe wamenyera gukomagwo na we utuku ndungihota gukoma na mundu wanja kana mutumia waku umukenie. Undu ucio ungi ni marehaga sexual immorality, mekiraga lust. Ati wigua tuma utonanite na mundu kimwiri unaki to mareha lust, areha lust. Alafu uko ni uhikite matumaga umene muthuri kana mutumia waku kigwa nduramwenda ona kio ndurenda kuhutie kigwa ndurenda kigwa muthuri kigwa nikine na muhikirie nduramwenda to matumaga umene inya mutumia waku na muthuri waku ne matuma mundu acero kuhika matuma mundu acero ni kuhika lateness in marriage matuma mundu taro already we muhiku ko utagetigithokanio no acero ni kuhika naginya kuhikania ona ginya kuhikania ruto na mundu mere kana ona to kana kana to hika ni tika ndagahika ona brother ni jega no ndehikanagia no ndenda kuhikania no no kali no kwe brother ko ndenda kuhikania na ndenda riri tu ucio no twethagira ono no tu no wetheirwo uyu riu to ndiraikania na ndenginya freeze yakiria then not only that hey ungenake ndenda kuhikania no airitu ena last now kuri eno na ndehikanagia tikwenda no spirit giki kona hatu gwendekere haga rejection ya opposite sex ukona we mwenyewe ru ndungienda ndo opposite sex kugo force go wendeke ndo yakiria same sex alafu ruke odo sigona na ginya kiondo weke piu ru hakishaga tuko constant sex in dream ukendo yako igia few koro tuko no ginya okorwo tuko especially time ya period na sio kwa ya period ni kora sioraga dakiro gotaro for the na makeria 20 for the last 2 weeks to wait now mara otiro go period cia ikiora na niracoki na wathufuta mahoya uno kona nidi na meketa tu ni sio rire ndio cia thire ko komurie ta darotire mundu goka kuma nani sikiora stomaga period ciore completely ona wanywa dawa stiukaga tado marhoma sino mamanywa wewe wina irregular ki irregular kwa mwaka mugima thakame yako tasadi daimono sio sinywa thakame yo tigo guo sike hakikishaga take muito hogera wa bleeded for 9 years no he ogirudira hogi Tuesday o bleeded for that years damu ni akirito wa bible Tuesday no ne size yake romoro wa merira a bleeded for 30 good years tado marahoma le moka mako huthira either mayetha kame kana oaje ko bleed ko mundu atini bleedaga 1 month atini hujana duko 14 ni go bleedaga ni wakinyo ne menyaru duko 14 nisio sikosaga chain of marital troubles ukora ukahika goko ukahikio gate marital troubles siraga marital troubles alafu ndo sio gifaruthi ni raga miscarriages go na sex in dream na we morito kuna maundu marahaneka number 1 either mwana ucio bako ne daimono or number 2 kana mwana ucio ndio yume ni hoigwa kana neka maketo na ndio todo mire dikore Psalms 58 atona to maheni toje ko enania kete to raciaro tuginya to kuya tuyaga nginya to kuunda ko ne kai yake ndagati acio ne kai ire kenda. That's the thing. So go because of miscarriages. Tado ugikorwo murito ukomo na wekero tuini miscarriage. Ugo no na nikio na ndikio mudo wakwera ndina miscarriage ko mida miscarriage idano. Alafu dosi oge in a very to make love to your wife. Ana hoto ko ina mya kipio. Kajiri henyare. Wagwira hau ati ko ono gotegera ria kamuti uguo na tikwenda na iroto ici cikugoraga then marahoma mangimenyera gukoma nae muno hingo ciothe ura have sex ikoragwo painful uka enjoy ako ruo tigo ne ruo mure igwa ruo ona gwiko kwa na atia serious pain iragukora tando kindu giki na maita maingi andu ingi madicida gwikara single iri kuma gwikara uguo then ni kosaga early menopause
Ari menopause. Na naho ngugite ni tuma mundu miss period ciake. Kana ugako na prolonged pregnancy. Okoro mundu ucio nginya ikara moka mugima enada ndahego mwana. Holia. Yes, hake mundu toroya nake. Ari karite uguo. Moka mugima ndahega mwana. We. Alafu mantis. Watu wakora nginya ni sire ring yaku. Physical disappearance of your ring. Okono wekete hiki ikaiya ring yaku igathira. Na no ukore ndukarugamia wira. After okono wara mwega muno no wahikathia mawira magathira. Tando yatakaga we handu haruthani na kihiko. Na no itume ugio na nda nginya kiroto-ini. Na ikoneroka kogwo tuko na no experience maundu maya nginya muthenya no na nginya iria rikiruta na ndona mwana. Then undu ucio nginya ngugenda kurikina guhaba ruthi no rote nginya giko hiki kiroto-ini ciike hiki nacio oke hiki nacio na kuria mutumia waumire no ko yuke tumuhoere nginya ni araciirio ni ng'ombe akoma na ng'ombe na magithii nginya ko ikimwaraciria ikiwa ni ndi muhikitie na hendo na muthuri baide maturogira ha tukihoya kabisa na hani ho abata muno ni itumaga uruta kimunuko gitari kiega muno atoko mundu ucio etha baga no ni anukaga ono anage hakake no nginya ununge We. Rufro icio ni atiriri ugata gutori roto ici atia Hello. ino no akona iroto icio the but ungihota gustoria atia to ni cioka na kindu kia rufro no nginya ngimenya atiriri ni murango uri ko cio hingurite to ni tocuthire mirango tando kindu iki gitingioka uguo hatari murango hingurite ni getha ndamenya murango hi ni ndiruragira mbica icio. That's one thing. So kindu kia mbere bũrũri kumenya atiriri ni njoani na mwathani tando mundu wothe ungigukora thiini wa maundu mothe makugiaga is God only the one Faruthi kana pastor is God. Your relationship na mwathani hana atia gwatano kono mwathani hana ta mwathani ungigutithia. That's number 1. Then number 2 is atiriri now ni mirango riko hingurite nigetha hinge mirango heo. Then number 2 ri no nginya menya nao na fatara nginya ta cia Ngai akonera tatiga nao akonera ndurakaga tiga nao cio. Then from there etekia Ngai ati ndo cio no wathira. Then rebuke that spirit to nege spirit to wahinga murango na you can rebuke that spirit na kiondo kiwa rebuke kio kono guthira githiraga na Ngai akahotana na eka maundu mega icio bũrũri ni iroto irikuraga andu gukama na otko. We. Malaka Afrika Kate akitumaishi kwa giza juu hata wachungaji walikataa kupreach ukweli. Really thank God nilipatana na hii channel. Aya. So go Faruthi ndatarĩria kiria na kiria tuma ndenda kurikira no ndocio ri tando to icio no komoni muno na ndugire magiagwo na matiramenya nikikira tuma magio ndona reke hutie topic icio na nyanjirie nayo muthenya umuthi ai no ndikubati kwaria na nyoni no ndingihota kwaria nyoni ni ngari hindi wengi kabisa nigetha ndu manyite okay na ndu mekamega atia wisha We. Uthugu na toro muthi ate Kwaja ndio marota kiria maiguire ri no tira ndo cio mageka thia finally Faruthi turakihoya he andu marota kiria maiguire no mane atiri Faruthi ngiri matire haha turakihoya nturahoya we kabisa na nawe konera toroya hana kwa mundu mucima gatumaye kugia Ngai witu ni watha na gida rigariro newe na gini ukuhotanira no ndocio ni uguthira na ni konera Ngai ukuhotanira na itikia Ngai tha isto githi kuhoya kiondu kio ni giguthi itikia Ngai tha isto githi kuhoya kiondu kio giti gukugia rigi ni kona gukugwa ndino hotana wa Ngai no ndocio kuriki completely no ne hotana wa Ngai na hinya wake tumwitike meko he mundu rafatara kuri nouns ndeke icio na tana hoya ri ndwire mwathani ni ndari na ucio murango ucio okono murango rigi ni rwagira nginya mbica icio
gani group fulani ngene foundation icio mo than ndari na was foundation icio ciothe nenda tukihoya wona urege yo gwikira kiundu kiu twitikaniriye gitikogia family yaku ringi gitikogia ciana ciaku ringi gitikogia mutoro waku akahiko ringi ngene kio kigiragia ringi rogome kahiko-ini ngene kio kigiragia nginya kona kahiko kirugamu etekeria ngai tha ici tukihoya undu ucio ni urathira no undu ucio ndugukugia ringi tondu ngai niekaga na ni ahotanaga aikoge hau itana hona ni kwenda kuhonoka ngani tuno gukugwa kunona ni ndio na ngai ego no koreto na maundu macio makuhete rigima masturbation age fornication neno ndatukira motha mothe ni goda tugo gocokera kuma mothi ni goda gwataniro yakwa naye mwathani rumu makiria wina kanya gaka ira mwathani ni ngwenda tu ucenjie mutorero wakwa roho muthuro nginya guteithia thini wa mundu wa mothe na korwa nginya bara cia kiroho na maundu mothe mari kugerero matiri kuhotaga andu manahetukira maundu ma mothe na ngai akamakura na no ndingi muno mena bara taici na ngai akamahotanira bali sitai cia na ngora na ngai akahotanira so gutiri mundu utangihotanira ni ngai ni kwenda kuhonoka nyoni tu no gukugwa ku haha uguo na tuhoe na ngai ni kama undu mega na ngai ni kuhotanira ni kwenda kwirira mwathani tutana hoera ndo bakorto makigo ni roto ici ni nyonete ingi marutite no kurika ngiruta haha wira ngiuga he mwiri twagione marahoma na twahoya aurutire ge shell keiria-ini kuma private parts arotire kiuma na from that day marahoma cio makimurekia completely heo gwarotire nyoka cia mahatha ciuma private part yake to keni spirit gikitio getumaga turi ahuthagirwo amada kuhonoka uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ ndetĩkia kũriũka gwaku nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesu wĩ mwathi wakwa Satan nĩ ndakũrega mĩrango yothe ndĩrahingũrĩte nĩ ndamĩhinga meciria makwa nĩ mathambio ngoro yakwa nĩ ndaheo njerũ na kuma mũthenya ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ maũndũ ma tene nĩ mathira mwathani njũria na roho waku mũtheru nigetha ndongorie nigetha hotanire roho mũtheru wa ngai he hinya wa kuhoya ona wa gukwenda makiria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahonoka na ndĩtĩkia mwathani amahonoka ndaria ũmayũrie na roho waku mũtheru kĩrĩa kĩramohaga gĩtikũmoha ugite mũthamaki rĩa mokete guoko-inĩ gwaku gũtirĩ ũndũ ũkamaruta mwathani rĩa mũthamaki wĩnyitĩire gũtirĩ ũndũ ũkamagire magũtungata baba ndandikĩrea aya matigũcokio na thutha rĩngĩ na nĩ ndaria aya nĩ ũhotanĩire na ũkamaririkana thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahoana ndĩtĩkia wĩheo wĩna iroto ta cirakũgia reke twĩtĩkanĩrie thaa ici kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũthira na gĩgĩ kũhotanĩre ke tũhoe mwathani wa tũra nginya tene tene togũtia nĩ tũkwambararia kwĩna andũ mũthamaki marathikĩrĩria thaa ici makoto makĩgio nĩ iroto ici mũthamaki marahomoka makĩhanania na andũ ao makĩhanania na andũ akuire ona aratawa tene na makagiagwo ũtukũ mwathani makahũthagĩrwo ũtukũ angĩ mũthamaki nĩ mĩrango manahingũra mwathani ya masturbation angĩ mũthamaki ya pornography law but I pray in the name of Jesus right now ndaria mwaki waku ndaria ũkũri waku baba marahoma ya mara makoragwo ũtukũ ndamaingata angĩ mũthamaki makoto magirĩtio nginya kũgĩa ciana angĩ mũthamaki makang'ang'ana nginya kũhika angĩ matirũga magĩkĩhiko mahikanagia magĩteanaga no makashata kabadova sananado shibiga makatu motika za mato kuzibishon father ndaria thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani ndatangatha kũhorwo mwathani ndatangatha kũhorwo mwathani reke atumia mohorwo reke anake mohorwo reke airĩtu mohorwo mwathani reke marahoma ya mamarekie kuma ũmũthĩ iroto ici cia gũkomwo na ũtukũ mũthamaki ndaikanja I rebuke those spirits now ndacingata mwathani ndacingata kuma ũmũthĩ aya nĩ mohoro ndario kũri Jehova aya nĩ mekũhika aya nĩ mekũrũgamia hiko aya matigwĩtwo rĩngĩ ũtukũ aya mũthamaki matikũho period ciao aya mũthamaki matikũhona bleeding in Jesus mighty name aya mũthamaki matigũkorwo mĩrimũ yothe ya nda mĩrimũ yothe ya mahoma nĩ ndamĩruta thĩinĩ wao nĩ ndamĩruta growth ciothe fibroids ciothe ndaikanja natangaza nguvu za ukombozi Father la mako shapa kata malova salala ndari hinya wako na wega wako eno mahotanĩro maririkana na nweka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen and amen and amen. Amen. Wow. Nĩ ũhoro mũnene tondũ ũmũthĩ kũrĩa toima kĩrathi ndiũĩ uma kũ we wakora tũkĩrĩkia ui kũrĩa twambĩrĩirie ũngĩgacokera guothe no understand nginya foundation wĩna kĩbarũa kĩnene mũno makĩria but the beauty thing is maũndũ no kahora nĩko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na we anyway tarekenya ngwetekeria wa mberuta offering iguru ya maundu mothe nigetha tucoke tugithii kinya riu ringi na orosho ni mwega. Namba ya kuruta offering ni 0726 511 792 0726 511 792 yani okuhudira ukorwo kiruta offering dosho ukorwo uri mwega 0726 511 792 na katuge reverend wikira thimo todo maundu mau mama tutitwo maria haha ndio tungika maria ri ndio andu aya mangigateithika atia na kihoro kiria ukona kio ni deliverance riu ni kuona kirinde kinene. Jesus is Lord. Oh yeah. Very sad. Kogo na bere kuruta na offering ni 0726 511 792 orosho okoro uri mwega. Wakamwiria karibishete mugeni wako horoge ni fani maundu maria maingi tukoragiria haha hihi kuri mundu wana maigua kahuthia no riu mundu igua ta meruha tondu he undu ukoretwo ugika no gatua ni kawaida ni kawaida no riu ni jono waigua ti kawaida thini wa Kenya Movies Channel niturashokirie movies na twina thenema ya Gikuyu na niyo ndenda wingire ho wirorere koguo link ino ndaguikiria hau ngucino wingire hau nigetha wirorere thenema kuregwa Kenya Movies Channel koguo ningwenda wingire kuhetukira link ino ndaguikiria wingire wone thenema yo turekirie muthenya wa ira hena thenema iraingirie muthenya wa ira ya mundu gwitwa Ndahuhu na Gacaru ni andu mahetekete gitio thiini wa industry ya thenema cia Gikuyu na turaigire tuguthii tugutukanagiria thenema ici tuona ya Kijaruo ya Githweri ndu tugigwikagirira ciothe ni hena thenema njeru muno ya Gikuyu ndu ni mwendete Gikuyu na nikio turonire ni wega tumwikirire thenema yo ya Gikuyu hau na nimegukorwo magithia na mbere na thenema retu ndikana icanjama cia Ndahuhu na Gacaru kana ngui ciothe ngui na icanjama riu koguo na muthenya kwa jamarali na thenema ya Women's Day riu koguo ni jeni kuingira huna ni ukumirorera thenema igikuwa igiuka kwa ihinda ni thenema iguthukia na ikuruta at the same time koguo ngiklik link yo ndagwikirira hau ni jeni ukuhota kuingira kuo na wona wingira kuo make sure no subscribe na twara uguo nigetha uhote gukorwo ukirumirira thenema iria ciuko cigikirwo hena channel wengi twina weretwo Farodhi YouTube Shorts tari maundu maya twagweta haria mwisho-ini he maundu gathatini na mangianga matandatu riu macio no turengire tugwikirire kando tondu wahota guthikiriria uguo tuikarire muno studio nginya miss parties cia mwisho na nicio ciuma na bata muno makiria koguo ni tugucirenga nigetha nginya nja twarikiriria atia kihonia kiha mu turithia tukarenga kihonia kiu mathina na kihonia tugagwikirira ciikando nigetha ukahota kurumirira koguo ungiingira thiini wa link iyo ugwikirirwo hau igugutwara kuri Farodhi YouTube Shorts koguo ingira hau uingira na link iyo make sure no wa subscribe thiini wa Farodhi YouTube Shorts make sure no wa subscribe nigetha ndukae kuhetukwo ni undu no mwetwaria muthenya wa umuthi koguo undu ucio no gucoka wikirwo hau na wona wekirwo hau riu gwiciria ni gukwa easier ati we wa miss show ino yothe riu no uhote kumirira kuhetukira Farodhi YouTube Shorts nigetha segment iria ciuma specific segments tauma maundu macio 13 macio mangitwa cover na twacoka twaheana anja ciothe tugutukanĩria tugwikirira hau nigetha ukorwo rimwe wa ndore maragunika mu turekire uguo ni tondu ni tui mathaa meri hihi wahota gukorwo ndu ihota kwirorera mothe kana wakora tukirikio riguo riu mari gwikara handu ni gutie kindu kia tokorete nyamu iri araire ukira ukorete marikia ati wikare mathaa meri wirorere ni tuiti hahuthu koguo Farodhi YouTube Shorts yokite ni undu wa guguteithia we urenda kurumirira undu ucio ngi no nyende utuike mumemba wa Farodhi wa Thayo TV
na gwenda wambe subscribe tondu gitwika member ta subscribe ite kindu kia mbere ingira huwa Barothi wa Thayo TV uhihinye subscribe tondu kuri andu ndikitie kumenya matuire ragira no mati subscribe aga koguo ona nike bahati atukoraga tuma live ndamenyithagio twi live koguo through go subscribe ni uri menyaga twi live oguo click subscribe nigetha ukorwo ri umwe witu na wona warikia go subscribe uhihinye join ririkana tabarĩra imwe ici turakurehera ni kiguni muno hari muturire waku tabarĩra ici ni kiguni muno hari muturire waku na ta imagine teno ikikuhetuka ati tondu subscribe it is very wrong koguo may God bless na nona mundu witu Steve wa Maxi Security Services Limited uga maundu mamwe mama ne mara affect ginya financial mara affect kionye ma affect ginya wira wa moko maku that is it ko gakora we no ahinyirirekire ginya kimuhuko kibesha ndungota kuruta wira ni ndu wa maundu mama mamwe turaria ha koguo no ndio hinya hau ha join wahinya join ni uratwika mu member gutwika mu member hega icon ukuheo haha mbere gegukuhotithia kumenya ati no watwika mu member uratwika mu member niki one uratwika mu member kutwika mu member ni njira imwe ya support Barothi wa Thayo TV ni programs ici tukurehagira some of these programs ni involve maundu maingi muno koguo njira imwe ya gutwika mu member ni njira imwe ya support Barothi wa Thayo TV nigetha ugatuhotithia ukuhota gukurehera programs ici oria kwagiriire mahinda mari mothe koguo no click join na nigetha uhote kurumirira process yo hau ushagure gatagati ka lifetime member die hard kana Barothi TV partner ukorwo ri umwe wa member aito gukugwa Barothi wa Thayo TV likiririe na kahua ke hakaretwo K2U coffee instant coffee 6 in 1 kena sachets 20 wenda kunogoka wenda kuigata minoga thini wa mwiri waku gothi kuororoa gagekira mwiri waku hinya na toro uguo tu ona kuheria toxins riu kahua gaka no ukona na bei bacire ya ciringi 2,500 na kahua gaka ni ukudeliverwo haria hothe uri wi Nairobi kana we nja ya Nairobi na uhure 0722687519 0722687519 Rosho korole mwega 0722687519 Rosho korole mwega kego karibishire urugoto Alfred nigetha kugeithie ndina gatheti nyuma nayo haha ya Business Daily ya kimya gikini John Academy yonete na ni ndimura ngoragwo ndi ahead so karibu sana Alfred. Yes, najua mimi inakuanga mbele kidogo. Sasa unaona niko na gazeti ya Business Daily. Najua kuna taarifa iko hapa labda hujaipitia ama hata hujaiona. Iko page number 20. Inaitwa Digital Transformation Dream Takes Shape with Konza Tech Varsity near completion. Inaonekana tumekaa kwa muda bila kuingia huko ndani. Wow. We are talking of Konza Tech Varsity near completion. Na wacha nikusomea kidogo. Last week, the ICT Cabinet Secretary Eliud Owalo said the government will soon open the Konza Technology University. The Kenya Advanced Institute of Science and Technology, KAIST, is a smart university that will provide master's and doctorate level training in mechanical, electrical and ICT engineering. It will also produce graduates of science, technology and innovation as part of the government interventions to drive the digital transformation. The university, whose construction started last year, unajua tunawaambianga ilianza mnaona kama ni mchezo tu. Barothi le hey university yo haskiri nito mione. Ugo dikiriria tini nyandikite ni gatheti. At the university whose construction started last year, it tipped to not only improve digital skills but also attract foreign investors to establish tech industries in Kenya, hence creating jobs. So there's a lot of information iko hapo kuhusu Konza. Imagine inafunguliwa very soon. Hii mwaka bado ukisikiza news zilikuwa one of the biggest TVs in Kenya ilisema Kenya itaanza kumanufacture simu na zitakuwa zikifanyiwa Konza City. Hii ni kitu unaweza soma online. By the way, ni producer aliona online jana. Kwa hivyo iko online, unaweza ingia kwa Business Daily online, utaona hiyo taarifa yote na unaweza jisomea mwenyewe. So that is what we normally see. Every single day tunakuambia kuhusu KAIST University, wewe unasema tu watu hawajui chenye wanasema. Iko wapi? Karibu sana Alfred. Asante sana. Yes. Thank you. Hiyo ni very good news. Sikuwa nimeiona. Na kama mmoja uni surprise. Yeah. Unajua
kama uko huku nje you will hardly know what's going on. Yeah, sure. Unajua pia watu wengi sana tukianza kuuza shamba walikuwa nafikiri ni white elephant. Exactly. Ati kwanza hii kutoka Kibaki hata aende aka break ground mpaka leo. Hii kitu ilikuwa ya Kibaki na iliisha. Yeah, iliisha wapi? Yeah, unaona. But venye na take shape sasa, government hata yenyewe ina choice. Yeah, sure. Yeah. So nafikiri ni vizuri nimekusomea, maana labda ulikuwa unafikiria hii KAIST University tunasema ni nini hiyo na inajengwa wapi. Sisi tulimanage kupata entry ya kuingia last year. Na tukaiona na ilikuwa inajengwa na speed. In fact nilishtuka, unajua most of the people hatujai kuwa karibu wakati universities zinajengwa. So inaanza basement. Si watu wengi wameona nyumba zikianza basement, especially nyumba za serikali ama hizi university kubwa. So hiyo si mjengo ya kawaida, tuliwaacha huko chini kabisa. So hiyo sio university ya kawaida. Unasikia most of the courses zitakuwa huko ni za technology. Yeah. So that means ime attract foreign investors. So hii university wamesema it's near completion. That means itafunguliwa very soon this year. What do you expect? Do you know mahali popote pamefunguliwa university you can tell, because within that locality ukiangalia vizuri, hata ukiangalia most of the university utapata kuna biashara mingi sana ziko hapo. Most of the students hawapendi kukaa kwa hostels. I have been a student, kwa hivyo najijua. I actually moved from different places. Tulikuwa watu wa kuhamahama, tupendi kukaa ndani. Tunapenda kukaa nje sana. So and therefore tunauza 2 minutes from this city. 2 minutes away from this city. 800 meters from Mombasa Road. Maana hii city imeguza Mombasa Road. Mtu akiangalia phase 1 na producer, sijui kama uko na picha, nafikiri ni vizuri waonyeshe, and I think hatujaweza sana kulocate hiyo university hapa kwa hizi picha tunakuonyesha, and we shall do so ndio pia tuweze kuwaonyesha. But nafikiri hii picha wameweka kwa gazeti could be one of the imaginable photos za venye university itakuwa inakaa. Nafikiri one of the photos ndio iko hapa kwa gazeti, and therefore angalia hizi picha, producer atakuonyesha za vile kwanza kuna kaa as we speak, because not only the university ati inaisha, there are other buildings going on as we speak. Ukiangalia barabara zimewekwa lami. Phase 1 nafikiri ni kama wamemaliza, because last year tukiwa huko ilikuwa 80% done. Sasa nafikiri almost done. Taa zimewekwa, street lights zimewekwa, CCTV zimewekwa. I think nimeona pia ni kama traffic lights also, hizo za black. Yes. Ukiangalia vizuri utaona CCTV zimewekwa. And Konza is becoming now a reality. It's becoming a reality to people who thought hakuna kitu kama Konza, ama hakuna kitu kama hiyo inatengenezwa, ama ni kama kitu iliisha, ilitajwa na ikaisha. Surprisingly tumetaja Konza mpaka some other investors wakakuwa interested kuona hata hizi picha tuko nazo. Mlitoa wapi? Saa hizi ukiingia Facebook, enda utafute Konza Technopolis, utaona hizo picha zote wamekuwekea huko na nini. I mean, kama hununui Konza saa hizi, unangojea ununue lini? Because if you're not buying now, one year to come, 1 year and a half year to come, hautapata shamba karibu na Konza City. We are selling 2 minutes away. Hii project tunaita Sinai Gardens. It's 2 minutes away. It's actually 800 meters from Mombasa Road. Na kuna kanisa iko hapo inaitwa Redeemed Gospel. Saa hizi tunakuuzia 1M cash. In the next 1 year it will be 2M plus. Because hii university tayari itakuwa imefunguliwa in the next 1 year. Some other things zitakuwa zimeisha, and hopefully within the next 3 years to come, phase 1 I think to be almost done. Phase 1 building zote. Unangoja nini? We are talking of 1 million cash, installment 1,050,000. You pay a deposit of 200,000. Hata kuna mtu nimeona tu ametuma deposit tu nikiwa hapa na akajaribu kunipigia. It's 200 deposit, 200k deposit, the rest you pay in 6 months. If you manage to buy 2, tunakupea discount ya 100k. Nijaribu kuwatetea nione kama mtapea kitu kubwa, lakini hata 100 nilingangana ndio itoke. So if you buy 2 you get 100k discount. Nataka ukuje saa hizi kwa inbox yangu ama ya Alfred, utumiwe map, you will get a map, na immediately ukipata, because nafikiri tumebakisha less than 40 plots. Yes. Less than 40 plots. Na zilikuwa 80, I don't know whether it's 80 or 84.
84. Actually ni 84. So tumebakisha less than 40. Hebu jiulize hawa wamenunua wameona nini? Hii Sinai Gardens iko kwa boda ya Pinnacle Gardens yenye tumeuza the previous project. Hawa walinunua Pinnacle Gardens waliona nini? Do you know most of the people wenye wanakuja site hakuna mtu anakataa kununua. Sijaona mtu amekuja site akasema sitanunua. In fact ni kuongezea wanaongezea. So in fact kuna wenye tulipeleka on Monday wakati tulikuwa live Alfred, and one of them juu alipeleka ripoti, huyo alipelekea ripoti ameniambia hata kuna rafiki yao wataleta. By the way, kwanza hizo about referrals tumeletewa watu wengi sana, and mimi nashtuka, si most of wenye watu wananunua ni wa Kenya wenye wako nje ya nchi. Wenye wako huku wamenyamaza tu ndio waseme iligawanwa kama hatujui. Okay, sisi tunaongelesha watu wote, so please kama uko Kenya take your time, kuja upeleke na Alfred, he's available on Saturday. Kuja akupeleke uone. Kuja uone hii kwanza ni nini. Nunua gazeti ya Business Daily, soma. Ingia kwa mtandao, soma. Jua kwanza ni nini. Utapitwa na kitu utakuja kujilaumu mwenyewe. This is the next Runda or Muthaiga ya Konza. Believe you me, utajilaumu one day one time. This is the biggest city. I think itakuwa the biggest city in East and Central Africa. Imagine 5,000 acre city. We katakuwa ni kama kanchi kake ndani ya Kenya. Because you can imagine 5,000 acres ni nini itaekwa huko, na kila phase iko na zile vitu zitaekwa, kama ni industries, kama ni kuna mpaka buga la wanyama, there is a near strip, there is a SGR wing, there is a almost everything. Na wewe uko hapa unasema hii kitu hatujaielewa. Hii kwanza mnasemanga ni nini? Ni sawa, okay, wewe jiulize unasemanga ni nini, but by the time ujue ni nini itakuwa imeisha. Lakini si ni sawa utaingia na huko ndani. Ni sawa by the way unaweza ngojea iishe ununue na huko ndani. Lakini unajua kuna umuhimu wa kununua hapa karibu na the main thing. Anyway, mimi nakuchanua tu, tuliuza kwanza wakati watu hawako wanajua kwanza ni nini. We are on the 4th project ndio watu wameanza kufunguka macho. So kuja tu utembee, uonyeshwe kwanza ni wapi. Jua iko, unajua kuna mtu ameniuliza Mombasa Road iko wapi, nikamwambia sasa mtu anguliza Mombasa Road iko wapi utamjibu. Unajua normally tunaelezeanga watu place fulani na barabara. Yes. Sasa kuna mtu amenipigia, "Farudi, hiyo Mombasa Road mnasema kwanza iko Mombasa Road iko wapi yenyewe?" Niambie ukimuelezea utamwambia iko wapi. Iko karibu na Mombasa. So mimi nimuelezea na barabara nyingine. Nilitumia tu barabara kumuelezea hiyo barabara kwenye iko. Nimwambia, "Unaona hii barabara imejengwa juu. Hii expressway. Sasa chini yake hiyo ndio Mombasa Road." Amutamwambiaje? Unaona hii barabara imejengwa barabara nyingine juu. Hiyo sasa ndio barabara yenye inaitwa Mombasa Road chini. So hiyo barabara imetoka Nairobi to Mombasa. So ukifika Athi River upite, ufike Machakos Junction upite, then hapo mbele. Actually it's 10 minutes from Machakos Junction. Na Konza City iko kwa barabara, iko kwa highway. If you miss it, utakumbuka tu. Utakuwa una watch hizi video. Unajua zitakaa hapa YouTube, utakuja kuziwatch. So Alfred baby, ongezea kitu mimi nimalize hiyo story. Mimi nashukuru tu kwa sababu kuna wale washaji commit na wakanunua. Yes. And they're looking forward to start their projects. Kuna mwingine hata leo tumejua ile utatawe ilianza kupanda. Aya. Yeah. Kwa hivyo by Monday tutaipata. Tutapata utatawe ishaendelea kupanda, maji kwa hapo. Kuna ule anasema anataka kumwaga mawe. Next week. Mawe next week. Sasa ndio wewe maji tulichimba maji. Yes. Na hii maji itatumika na watu wa Pinnacle na Sinai Gardens. Yes. Hii maji sasa unaweza anza kujenga. And don't forget, sisi hatujachimba maji juu huku hakuna maji. Konza City iko na nafikiri channels 3 za kuleta maji. One of them being Forke Dam. So by the time hii maji ingie Konza City, because you see they have ile wamejenga huko ya maji inaitwa nini? Hiyo Forke. There's this part tulionyesha. Oh yeah, reclination center. Yes. Ya sasa kwenye maji itakuja kuingia. Yes. By the time ikuja wewe utakuwa ushajenga juu kuna maji kwa site. Sasa hii tumechimba. Unaweza lima. I mean sio kulima venye watu wanafikiria, because sidhani hii ni area ya kulima. Hii si area by the ya kulima, but by the time uamue nini utafanya, unaweza lima matunda or something. Yes. You can do anything. Kama mimi nitapanda miembe na nini, kwanza ni kula kwanza kwanza iendaenda nijue ni nini nataka kufanya hapa. So there are so many things you can do here. Hiyo
whatever unaita nini? Water tower ikipanda unaweza anza kujenga hivi. No, next week itakuwa juu kabisa. Maji itakuwa na pump. Wow. So mtu anataka kupanda miti na alinunua Pinnacle na Sinai. Ni atume mtu wake alete miti, apande ama organize venye itafika huko site. Then the rest tutapanga, apige tu simu. All right. So it's that simple. Chukua namba, kuja inbox na utatukumbuka. Namba ya Alfred ni, namba yangu ni 0798008008. Alfred ni 0706 0023 and 38 0706 002338. Kuja inbox, utumiwe map, chagua na ulipe deposit please. Watu wa cash ni 1 million, tunakupea a whole month ulipe cash. Hao wengine deposit 200, the rest in 6 months. Na hiyo story inakuwa hivyo. So we don't have anything else to offer Konza ikiisha Sinai Garden, so please take this advantage ya hapa pakiisha, that's done. Kwa hivyo that's all. Alfred, ningetaka kabla utoke utaje just 2 things about the school, Ahadi School Joska, maybe it's important maana uko hapa, alafu tumalize. So Ahadi School, unajua usijui kama umeona lately serikali na complain sana that even the government itself has not been ready for the transition from primary to junior. Ile story nimesikia hii wiki. Umeambiwa kama serikali iko tayari iseme turudi ku 844. Turudi 844. Unaona? The advantage that we have is that already Ahadi ishaeka kila kitu. Lakini private school mnachezea serikali, mnaipea mbio. Sasa ndio mchezo walisema challenge. Unajua shida yao walisema we will not register you because all schools want to be registered afresh private. Ndio wakwe meet the standards that are expected to open even a junior high school. So sisi tulifanya hii break. Unajua serikali inasukuma watu alafu hao wana relax. Kidogo kidogo ukasikia wanasema account haina kitu. So sasa sisi tulifanya hizo vitu zote na tuko na advantage. Watoto, by the way, watoto wamesoma, wako na laboratory iko tayari, computer room iko tayari, all the materials that were needed are ready. And imagine all that is in Ahadi School. Ahadi School uko na kila kitu, all the necessary things that are needed kwa hiyo curriculum yote. Imagine. So kuna dormitories, kuna nini, na hizo vitu zote nafikiri producer ameonyesha pale. Ukiangalia kwa screen yako utaziona vizuri, zote ziko hapo. Shule, yani place inakaa green, is a nice place. Na hii ni saa ya ukame. Hiyo picha unaona hapo ni ukame. Imewaka mwaka na kujawahi nyesha. Tuko na sufficient water. Maji mko na mingi, maji tuko na mingi zaidi, hata tunashangaa. Mungu alitubariki njia kwani tuli. So mtu akitaka kuleta mtoto wake either this junior school, maana kuna wazazi wanateseka especially wa public mahali hakuna hizo services za junior school. In case mzazi anataka kuleta mtoto junior school, bado mnawachukua. And also the other whatever, zimeanza class, hiyo intake inaendelea. So junior high school imeanza kuanzia class, wale walitoka class 7 walikuja juu 6 walikuja 7 na wale wengine kutoka tu class 3 kuendelea mpaka 36 wanaendelea tu kama kawaida. Na intake za wote ziko sawa? Zote they are all open. Just call us, come to the school, kuja uone shule, uleta mtoto, tumu interview, tuone pale tunamweka. Every child is very special. There is where they start from. We are not all in one level. So atakuwa accelerated. Walimu wako na quarters huko. So watoto tu ni hao kujiulizia maswali. Tupatie namba ya mtu anataka kuenroll ndio akuja asome kwa Ahadi Joska. Tuko na namba 2. Tuko na 0706 00 2338. Na ingine moja ni jani kuangalia administrator ni 0718. Hizo picha za Ahadi. Ile ingine ni 0718 57 3533. Haya, kwanza ni 0706 00 2338 2338. Ama ya pili ni 0718 57 35 33. Good. So you can enroll right now. Mpigie simu, uliza maswali. Na umesikia CBC
kila kitu iko laboratory. Tuliona na nyinyi mpaka computer room na nini tulikuwa huko. So I think mliona kila kitu. In fact, I'll share another video with you of when now the kids are using the laboratory. Okay. Sahi, unaona? And the most amazing thing ni kwa sababu unaona wewe kutoka primary ya zamani ulienda high school ukasikia haya Bunsen burner. Hii ni nini? Haya. Unaona? Now these kids are going to learn before even they cross over to the other side. All right. Which is an advantage. Good, thank you so much. God bless you. Tutamalizia hapo. So sio shamba tu, hata watoto tuwapeleke mahali safe, watapata shule iko na resources zenye zinahitajika za CBC and all other things, kwa sababu ni muhimu sana mtoto wako apate shule yenye pia inamfaa na Christian based school and all other things that are there. So thank you so much. God bless you. Asante sana Alfred. Thank you so much Reverend. Till next time. See you. Bye bye. Kuhe mwana waku muthingi murumu nikio kiheo kia bata muturire-ini. Ahadi School Joska ni thukuru wina muthingi mwega wa mathomo na thukuru uria urarumirira mutaratara wa competency based curriculum niyo CBC. Oguo gutigirira mathomo ma mwana waku ni mabacirire. Twina irathi ciothe kuma playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6 na junior secondary school. Niguo gutigirira ni turaheana mathomo makinyaniru kuri arutwo aitu. Twina laboratory, computer lab, irathi ciraiganira ciana gutari kuhihinyana, mugunda wa guthomera, ureithia wa nguku, riko, dormitories cia anake na cia airitu. Ninge twi equipped wega ni undu wa junior secondary school. Oho arimu aitu mena gwa kurara thukuru-ini. Woyani wa junior secondary school no urathie na mbere. Ungienda kwaraniria na ithui hura 0718 573 533 kana 0706 002338. Ahadi School Joska, passing on the baton of knowledge.